Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Ndio sasa huyo kijana wangu akatorokea Saidi yenye polisi walikuwa wakamshuti na hakuwa kwa maandamano. Walimshuti tu, kijana innocent. Family ya mwanake urarathirwo mwiki agitetera muiritu uranyititwo kiahinya na kuragwo gwitia kihoto. Ici maundu matikaire wega uguo tondu mwana witu tutire turakorwo twi nake ringana na uria hana. Family ya Boniface Mwangi uria warathirwo Jumaine gwetha kihoto riria rio hatikaine. Family cia mbeu njithi aria makuire mirurungano-ini ya Gen Z gucemania na borithi. Na atongoria thirikari kuga mung'ethaniro urabanga wiki na mirurungano-ini ya Gen Z kiumia giukite. Ni hwaini ungi mwega wa tariki 21 mweri wa gatandatu ngihoka ati muthenya waku uma mwega na nie riu cihanda thaa imwe ni ndoka niguo ngoro ngikumenyithia mohoro maria tukuhaririirie ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciko ni Tracy Wairimu. Na tukiambiriria atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza ni mokiriire atongoria a mung'ethaniro makiuga atongoria acio ni marabanga gugatumura ngui tariki 25 kiumia giukite kiririkano-ini kia mwaka umwe thutha wa mirurungano ya Gen Z. Matongoretio ni Speaker wa bunge Moses Wetangula hindi ya gucangira ikundi cia muingi kaunti-ini ya Busia na Kakamega. Atongoria acio moritie maabitha a borithi gukorwo mari maitho na maikie ngono atongoria acio makinyiririe ati aria marabanga mirurungano o yothe nio mabatie gukuithio mutharaba wa hathara iria yonekana mirurungano-ini. Kuandamana kuko katika katiba, lakini kuvunja mali ya watu kwa sababu ya maandamano ni uhalifu. Chief Justice Martha Koome, it is until we start punishing impunity that people will stop the bad habit of destroying other people's property, of hurting other Kenyans, and stopping others from enjoying their freedom. Unajua wako na njama ya kuendesha hiyo fujo. Tumeambia Inspector General wa polisi, haijalishi mtu ni nani ama nani, kama unaleta fujo, kama unapanga fujo, shika, peleka kotini. Nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni orotete utongoria wa President William Ruto akiuga ni uthukangitie wonjoria wa bururi na aria mamuria ciuria makonio Kanyoni wa Ngethe. Agithie na mbere na icera riake Meru thiku ya keri agitwikania matura matigania. Gachagua aigite kurumirira kwagaga kwa wonjoria thogora wa muturire ni urituheire aingi no na arimita amira makaga thoko ya maciaro mao. Gachagua na thiriti yake maugite muingi uri na wiyathi wa kuririkana mwaka umwe kuma mirurungano ya Gen Z na njira iria mekwenda mategukirirwo ni maabitha a borithi na a thirikari. Na Kindori, mimi nataka kuomba nyinyi, mimi najua hamuna kazi. Hata mkipatiwa pesa usipige ndugu yako, usipige mamako, wewe kula hiyo pesa na usime simu, si ndio? Mumeona tena leo hapa Tigania East, serikali imepeana pesa kwa mbunge wenyu tena akuje apige wale watu wakuja kufanya mkutano wa amani. Hakuna maana ya vita. Sisi watu wa chama cha DCP ni wapenda amani. Ni wapenda nini? Ni wapenda nini? Ende tusivurugwe, wacha mtu auche sera zake. Itemini ria kugacirithia ruhonge rwa urimi wa iria bururi-ini, President William Ruto ni anireire kuguithia thogora wa mbegu njiarithanie cia mahiu kuma ciringi 4,000 nginyagia ciringi 1,000 na ni kwambiriria mweri-ini turathie wa mugwanja. Akiaria ari kaunti-ini ya Meru hindi ya kigomano kia urimi wa iria rungu rwa thothaiti ya Meru, augite thirikari ni hingurite mweke kuri kambuni cia guthondeka irio cia mahiu wa kugura mbembe iria marabatara matekurihira igoti na niguo kuguithia thogora wa irio ici. Wangui wa Mwangi ni na riboti makiria.
Kiharo-inĩ kia monanio ma ũrĩmi kia Meru nĩkuo President William Ruto mũnini wake na atongoria kĩhĩri a ũteti na thirikari manyitĩtwo ũgeni mũrurumo-inĩ wa 10 wa kĩgomano kĩa ũrĩmi wa iria rungu rwa ndĩri ya Meru. Mamwe ma moritũ marĩa arĩmi aya moigĩte makoretwo makĩgerera nĩ mĩrimũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte President athane gũcokereria kwa mũbango wa thirikari wa kũhe mahiũ njanjo kuma kiumia kĩroka. Kuanzia wiki ijayo, waziri wetu wa kilimo na PS wake wataanzisha program ya kitaifa ya vaccination ya ng'ombe, na mimi nawaeleza wakuje waanze na hapa Meru, ndio tuwapunguzie mambo ya magonjwa, kwa sababu ng'ombe akiwa mgonjwa anapunguza maziwa, inakuwa ni gharama kwa mkulima. Ũhoro wa thogora wa igũrũ wa mbegũ cia mahiũ nĩ ũndũ ũngĩ warĩrĩirio. President akĩranĩra kuma mweri twerekeire thirikari nĩ gũtigĩrĩra thogora wa mbegũ iria njiarithanie nĩ wagwa nginyagia ciringi 1,000. Tarehe 1 Julai tunapunguza gharama ya sexed semen. Hiyo mnanunua shilingi 4,000, tunapunguza mpaka shilingi 1,000. Ndio ukizaa ng'ombe yako ujue uko na ndama ambayo ni ya quality ya juu na hauwezi kuwa na guesswork. Hamwe noguo President no ahinyĩrĩirie itua rĩa thirikari kwehereria athondeki a irio cia mahiũ igoti makirehe mbembe iria marabatara. Tutawaruhusu kampuni kama Meru Dairy waagize yellow maize, ile ambayo inatoshana na kuzalisha mambo ya chakula kutoka sehemu yote ikiwemo nje bila ya kulipa ushuru yeyote. Mũbango-inĩ wa kũrĩkia waki wa kĩganda kĩa irio cia mahiũ gĩa Thathaitĩ no gũgĩkinya mwaka ũroka, President nĩ amereire ũteithio wa ciringi milioni 100, na hamwe na ũguo akauga arĩmi nĩ mekuongererwo macini cia kũhehia iria. Thutha ũcio President na mbũtũ yake nĩ marĩirie mũingĩ mwena wa makutano, kũrĩa ahinyĩrĩirie muoroto wake wa kũnyitanĩra na arĩa marenda kũrutĩra mũingĩ wĩra no ti kũhũra ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tukiuma harĩ ũteti nĩ atĩ famĩlĩ ya mwonjoria Boniface Mwangi Kariuki ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano no ĩthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria kĩhoto gĩake kĩonekane. Makĩaria marĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ Nairobi, famĩlĩ ĩyo yugĩte thikũ 5 kuma mwana wao arathwo matirĩ mamũkĩra ndũmĩrĩri o yothe kuma kũrĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩu nayo ngwatanĩro ya onjoria mĩarĩro gũkũ Nairobi arĩa mararutaga wĩra na Mwangi makinyĩrĩirie bata wa thirikari kũhĩka gũkinyĩria kĩhoto kĩa mwonjoria mũruna wao. Mwandĩki witũ wa mohoro Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Tũraria nake arĩa macini-inĩ mwathani ndĩrenda thirikari ĩtũteithĩrĩrie na Ruto tũteithĩrĩrie biũ. Nĩ nyina wa Boniface Mwangi Kariuki, mwonjoria wa mask na ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa a borithi arĩ mĩrũrũngano-inĩ akĩendia mask ciake. Ahehenjekete ngoro thutha wa gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta gũkũ Nairobi kuona mũriũ wake haha agĩkĩra wĩira ruo rwa mwana no mũciari ũrũmenyaga. Rĩu akoragwo arĩa macini-inĩ ndimenyaga kana arĩo kana ndarĩo mwathani, tondũ tũtithiĩ ndĩraria nake. Tũteithĩrĩrie Ngai. Mwaria wa famĩlĩ atarĩirie kũringana na ndũmĩrĩri cia arigitani ũgima wa meciria wa Mwangi ndũrĩ na ũhotekeku oro wothe wa gũkanagacĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Meciria make nĩ marathũkirio nĩ bullet ĩyo, nĩ maratwĩkire bullet ĩyo nĩ ĩraingĩrire mũno tondũ nĩ ĩrakinyire handũ araingĩra thieta rĩa mbere na rĩa kerĩ, no na acoka rĩa kerĩ no mararutire indo ingĩ cia bullet thĩinĩ wa mũtwe wake, na meciria mo nĩ damaged. Tukiuga damage kũringana na ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ, meciria ma mũndũ makoo 15 over 15 na harĩ Boniface nĩ 2 over 15, ũkĩrwo 2 ũkakorwo ũkĩmenya anja nĩkĩ tũrenda kuga. Na thaa ici maũndũ matikaire wega ũguo tondũ mwana witũ tũtirĩ tũrakorwo twĩ nake kũringana na ũrĩa ahana. Ũguo nĩ tũrakĩhoya mwana ũcio tũtirĩ tũramenya ũteithio witũ ngiuma atĩa kana kuma naku nĩgetha mwana ũcio akorwo akiuma hau. Acio no mahoya tondũ thaa ici
ndĩ handũ hega. Kwa ihinda rĩa thikũ ithano kuma rĩrĩa Mwangi arathirwo, famĩlĩ ĩno ĩkiuga ĩkoretwo ĩrĩ o nduma-inĩ ĩtarĩ ndũmĩrĩri oro ciothe ciĩgiĩ kĩhoto kĩa mwana wao ĩrĩa amũkĩra. Twathiĩ Central ira turerirwo andũ acio matingĩhota kũndiru na nyamũ ĩyo, atĩ no tũthire kwĩ rũhonge rwa homicide. Maya maroka rĩrĩ onjoria a mĩarĩro gũkũ Nairobi makũmithĩtie ngero ĩrĩa yatũngirio mwonjoria mũruna wao makĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatithio. Na tũroragwo twĩtahũka ti gũka kũhũrwo rithathi ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene, na twĩragwo thirikari ĩno nĩ andũ arĩa athĩ. O ũrĩa matukũ maratirũka noguo famĩlĩ ya mwonjoria Boniface Mwangi Kariuki ĩrathiĩ na mbere na gũcingimanĩrwo nĩ mwĩhoko amu matirĩ maramũkĩra ndeto ĩrĩ na ũtheri ĩgiĩ kĩhoto orona kana ũgima wa mwĩrĩ wa mwendwa wao kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ orona kana honge cia kĩũgitĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũrĩ hau riboti-inĩ ĩyo, atongoria hamwe na mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a no mathiĩte na mbere kũũmĩrĩria famĩlĩ ya mwanake wa mĩaka 22 Boniface Kariuki kana Boniface Mwangi Kariuki ũrĩa warathirwo nĩ abithaa wa borithi rithathi ya mũtwe mũthenya wa Jumanne Nairobi gatagatĩ-inĩ akĩendia tũrembeko. Mehumbĩte tũrembeko twa maniũrũ arĩ kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa Kariuki ararutaga. Matabanĩtie mahoya mũciĩ-inĩ kwao Kangĩma kũmũhoera ahone gũkũ makĩũria thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto gĩake nĩ gĩathingatithio ũrĩa kwagĩrĩire. Mwandĩki witũ Victor Kinuthia ena ũhoro ũcio makĩria. Muciĩ kwa Boniface Kariuki mwena wa Kangĩma nĩkuo atongoria na mũingĩ macemanĩtie makĩina nyĩmbo cia mwĩhoko na gũtabania mahoya meyohete tũrembeko twa maniũrũ arĩ kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa Kariuki arutaga mbere ya arathĩtwo rithathi ya kĩongo Jumaine nĩ abithaa wa borithi Kĩng'ang'a-inĩ Nairobi. Ũrĩa ingĩũria thirikari hondu ha gũtũgitagĩra nĩ gũtũraga tu marenda gũtũninĩra ciana citũ. Nĩ tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ gũkoragwo atĩ nginya thirikari ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩria ciana citũ citikoragwo atĩ nĩo maroya ikinya rĩa mbere gũkorwo makĩũraga ciana citũ. Maugĩte marĩ na mwĩhoko Kariuki nĩ ekũrigitwo na hone, kuona nginyagia rĩu arigitani a thibitarĩ wa Kenyatta marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũthara muoyo wake. Kũratha mũndũ na mũcinga ti kuga atĩ aramũratha kamũhonokie, no Ngai ũraregire nake. Koguo nĩ tũkwĩhoka Ngai o ũguo amũteithĩtie amũteithie. Atongoria morĩtie rũhonge rwa IPOA rũtikenderere mwena o wothe na rũtigĩrĩre nĩ rwatabanio thuthuria baranginyo nĩguo gĩko gĩkĩ gĩtikanecokere rĩngĩ. Na Jamũrĩ Kamau nĩ mũteti kuma kaunti ya Murang'a. How can that even be? One is supposed to be supervising the other. How can the IPOA come and sit with the police? They are supposed to be investigating the police, not sitting with the police. Other institutions, including DCI, instead of looking for crooks and those criminals, they are busy fighting political operatives who are against the government. Onao maabithaa borithi nĩ morĩtio kwagaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethanĩra na mũingĩ, kuona gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩhoto. Tũria thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ mwerĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra na mũgĩtwĩra twathura thirikari ĩno nĩ tũkauma bottom to the up. No nĩ very unfortunate that rĩu thaa ici gũtirĩ na up, thaa ici nĩ kũraga mũroraga andũ. Family yake ta rĩu gũkũ ngĩrora onao nĩ maraigua mena kĩeha mũno tondũ rĩu mwana wao handũ ha kũmatũmagĩra mbeca rĩu niwe ũkomete thibitarĩ na ndangĩhota gwĩteithia. Koguo thirikari ĩrore mũno maũndũ macio na ĩre thigari ciayo cikorwo cikĩrangĩra andũ ti kũhũra andũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Victor Kinuthia nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Arũgamĩrĩri a ceceni ya borithi ya Central Nairobi nĩ macemanirie na famĩlĩ iria ciakwĩrĩirwo nĩ andũ ao mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z mwaka mũhĩtũku na kũmerĩra atĩ nĩ magakorwo na kanya ga kũneana mateta mao kũrĩ mbunge na wabici ya president kiumia gĩũkĩte, makĩririkana mwaka ũmwe thutha wa ngero ĩrĩa matũngirio. Oho borithi nĩ merĩire famĩlĩ atĩ nĩ makagitĩra arũrũngani kiumia gĩũkĩte, makĩririkana mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z, ta ũrĩa Monica Njoki wa Njeri aratarĩria.
Thiko nĩ kuhĩrĩirie tukinyerere kiririkano kia mirurungano ya mwaka muhetũku ya Gen Z kiria gigakorwo wa gatatu kiumia giukite kuririkana aria mahurũkire hindi ya mirurungano iyo ya kuregana na ndereti ya kigina ya mwaka wa 2024 na niguo matikanathogwo makirurungana gutetea kihoto kia andu ao makiria ciana ciao iria ciakwirire na kugurara mirurungano-ini iyo. Family cia andu acio ni cemanitie na maafitha a ceceni ya Central Nairobi. Nashukuru sana OCPD kwa kutukubalia na kwa kusema watatulinda. Ina muhimu kwangu juu nitakumbuka mwanangu na maombi. Nimesikia nimefurahi sana. Nimefurahi. Angalau hatarudi lakini nimefurahi hiyo siku tutakuwa pamoja, maombi pamoja. Maafitha acio a borithi mereire family icio ati nicigakorwo ikiheo kamweke ga gutwara mateta mao mbere ya bunge na wabici ya president muthenya ucio makienda kihoto kia endwa ao. Family icio no cirenda ugaruruku ruhonge-ini rwa borithi kurugamia afitha kuragana na oho kurugamia kunyitwo migwate kwa andu. Nataka sana serikali wanavyonya inatusaidia kwa sababu bado tuko na uchungu ndani yetu, tuko na uchungu fulani. Naona kwa uso unaweza natukosa lakini ndani tuko na uchungu. Kama mangu wako na uchungu, hata mimi ndugu yangu niko na uchungu sana. Ningomba serikali iangalie maneno, isitupuuze tu hivyo, sababu inasema na kuna kitu. Kama inaweza fanya ifanye, situache hivyo, tuko na uchungu. Thengia wa mau maafitha ni mamukirite riboti ya mirurungano iria ibangitwo muthenya ucio wa gatano na kumerera ati ni magatigirira ni magitira aria makeyumiria muthenya ucio. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Monica Njoki wa Jerry. Mihang'o hiyo kuinayo o muthenya ni rugamite tauni-ini ya Mwiki no ni thutha wa aikari kururungana magitetia gikuo kia mwanake wa ukuru wa miaka 19 uria rahurirwo rithathi ni maafitha a borithi hindi ya mirurungano ya gwitia kihoto kia Abigail Wanjiku mwiritu wa miaka 18 uria ranyitirwo kia hinya na thutha ucio kuragwo. Mwandiki wa mohoro Gitonga wa Wambui enohoro cio makiria. Video no neria wetwo na njira ya thimu irona ni afitha uyu wa borithi akihura rithathi mwanake uyu na thutha ucio gwithara na bodaboda. Murata wake Joshua no ria mehithite nake nduka-ini ya kwendia gas hindi ya iria mirurungano yathiaga na mbere. Haha niho orire atekumenya gikuo giake ni gikinyu. Hindi ya ndengerania ino nirio Joshua agorirwo rithathi na thutha ucio gutengerio thibitari-ini ona gutuika ni akuite. Gikuo giake kiararakire aikari a Kasarani undu uria watumire mumuruke na njira nene na thutha ucio kururungana makienda afitha wa borithi uria watafaniria giko giki guikio ngono. Kwa askari wawili wakaturushia tear gas wakarudi wakatoroka. Mucini kwa Mwiki no maithorirwo na kigiriko thutha wa gute mwana wao wa gatatu, mwanake uria urari na kioneki gia kunina ukia na thina kwao kuona muthenya ucio ahetwo rutha wira-ini. Huyo kijana tukikosa kumfaitia maisha yake itapotea bure. Shapotea. Hivyo mwenye alimuua tu ashiko. Ginyagia thaa ici ruhonge rwa maafitha a borithi rutire rwauta ndumiriri o yothe ona gutuika uthuthuria wa ceceni ya borithi ya Kasarani. Ginyagia thaa ici mutabania wa giko giki ni afitha wa borithi uramenyeka akihura rithathi mwanake uyu no yoroneka mbica-ini ino. Handu-ini ha Inoro TV itago Gitonga wa Wambui. Na tugithie na mbere atongoria a mung'ethaniro hamwe na umutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na murunawe wa PLP Martha Karua na Eugene Wamalwa wa DAP-K ni morotete mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni kunyita mbaru kandarathi cia kambuni ya Adani guku bururi-ini. Makiaria kaunti-ini ya Kirinyaga maugite ni giconoko kuona riu Odinga akinyita mbaru kandarathi icio uriri ari muhari-ini wa mbere gucikumithia riu makienda ataririe kiria onete agacenjia murugamo. Huduma zile zinatosha na nchi iendeshwe kulingana na sheria. Hiyo ndio kazi yetu. Ukisikia tukiongea kila siku, hiyo ndio mwelekeo. Wasijaribu tena, hata kama ni ushawishi wa Raila, wasijaribu kuleta hayo maneno because that is a done deal. It will not happen. Tunataka nchi iwe na heshima. Yeye ndio hapo kwenye SHA. Tunasikia iko deal ingine kule Kenya Ports Authority. Anataka kununua ile, kunyang'anya ile port yetu. Badala atetee hayo, bwana Raila anakuja kutetea Adani bwana.
Ningekuwa Leonard Mambo Mbotea ningeuliza, je, huu ni ungwana? Na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba tũikirie oro hanini no ndũgathi kũraya nĩ tondũ tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ cioho. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tika bakara tigo thoni cio hekare ngimana saba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria Ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Goko Tips College ni makiria ya kothi. Goko nikuo ugaceru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Jaji anasukuma mpaka anaweka file kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces from where? Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Namba 13 muhura iruhere wega spacing ya mababaĩ yagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ĩigana atĩa? Mita 3. Mababaĩ no ĩrĩme nginya andũ arĩa me gũkũ taũni-inĩ. Wega wa ibabaĩ rĩtirĩ mĩrita ĩthiaga kũraihu atĩ nĩ kũmomora nyũmba. Koguo nawe hau haku rĩ to ũngĩkĩre mababaĩ merĩ matatũ. nĩ
Nĩ twacokereria rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Gũtirikwo nĩ mũingĩ, bamĩrĩ hamwe na arata hakuhĩ nĩ mamwe ma marĩa matũngaga atumia ndigwa thutha wa athuri ao gũkua. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe atumia ndigwa kuma mĩena ĩtiganĩte mwena wa Ruiru, morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũteithagia atumia makuĩrwo nĩ athuri ao, makĩria mũno hoka nĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Jenga wa Wambui ena riboti ĩno. Nĩ magana ma atumia ndigwa kuma mĩena ĩtiganĩte kaunti ya Kiambu magĩtũngana mwena wa Ruiru rĩrĩ thĩ yothe rorete gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia ndigwa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Arĩa twaranĩirie nao magĩtũcorera mbica ya marĩa mageragĩra athuri ao makua, makĩria hoka nĩ gũtirikwo na kuonwo mahana mũrigo. Gĩkinya handũ ngeciria ingĩruta muoyo ciana icio nacio nocio nĩ mũndũ wa gũciteithia, ngacoka ngona aca situation ĩrĩa ndanagerera ndingĩenda gũkanagirithĩria mwana ũyũ. He mũndũ mũtongoria wa kanitha ũrĩa ndathomaga anjĩrire ndigecirie ciana igũthomithio nĩ kanitha, nyumĩre njĩke ũrĩa angĩ atumia arĩa mekaga ũguo, ũrĩa atumia arĩa angĩ mekaga, but ilinigonga sana sababu nilifikiria hapo ndipo msaada wangu unaweza toka. O maugĩte he bata mamũkagĩre ũteithio wa kũrigitwo mĩrimũ ya meciria kuma kũrĩ thirikari, amu ti aingĩ mahotaga gwĩtiria ithenya rĩrĩa rĩtigagwo nĩ athuri ao. Ndamenyire atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai augire atĩ we nĩwe husband to the widows, nĩ ndamenyire ndekĩrire hau ũguo na ngĩtĩkia faith nĩyo yatũmire nyume hau ũguo, kũmenya atĩ Ngai nĩwe mũthuri wakwa. Koguo hĩndĩ ndĩrenda kĩndũ nĩwe ndĩmwĩraga tondũ na chance ĩno no kĩo rakĩheire. Na no njurie thirikari itũ ĩkĩre ũhoro ũyũ maanani mũno na nĩgetha thirikari itũ ĩnyitane na makanitha marĩa legitimate, makanitha marĩa real, makanitha marĩa matarĩ na objective ya ku-exploit atumia kana members a kanitha, nĩgetha thirikari ĩka-inject capital na whatever is injected nĩ thirikari should be audited, nĩgetha atumia magateithĩka thĩinĩ wa kanitha. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa mataro, kanya ga kwĩitũrũra gatagatĩ kao marĩa makoretwo makĩgerera na ũrĩa mangĩona kĩhonia, na oho ũteithio wa kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara nini kwĩmathĩra ũboco wao mũthenya. Either wĩ hau na nĩ ũragera situation nditũ, ũmĩrĩria tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa watuonekanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, onao nĩ magoka kũririkanwo. Nĩ tukambĩria karũgendo nao ga kũmacerera kuona biacara cihana atĩa, na nĩgetha arĩa magokorwo marũmĩrĩire mũtaratara wa maũndũ marĩa twaririe thutha wa mĩeri 6 nĩtũgacoka tũmanengere the half of it, nĩgetha ningĩ makũrie na hau mbere. Koguo ti ũndũ wa hĩndĩ ĩmwe hinahi, nĩ karũgendo tũkwenda tũtwarane nao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Nĩ ngatho mũno Jenga wa Wambui nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ya kĩũteti yambĩkwo, taũni ya Nairobi nĩ ĩkoragwo ĩtongoretie na namba nene ya mũingĩ ũkĩyumĩria nĩguo kũnyitanĩra na arunao angĩ gũkũ nakuo taũni-inĩ iria ingĩ igĩthamaka na thayũ na biacara igĩthiĩ na mbere o ta mũtugo. No matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, taũni ya Karatina nĩ yanjĩrĩirie gũtuĩka gĩthemithũ kĩa mwanya, kuona mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z maumũrũrũkire na matukuya makiregana na ndereti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024. Karatina nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwarĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũthũkangia na wũitangi wa thakame. Karatina, mũciĩ wa kerĩ mũnene thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, nĩyo taũni ya mũmwe ĩrĩa ĩtarengaga mwaki wa mĩrũrũngano mwaka mũhĩtũku thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, kuona ona thengia wa ũrugarĩ wa mĩrũrũngano gũcoka thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, taũni ya Karatina kwarĩ onayo. Rĩ, wa mbere maũndũ marĩa matwĩkĩrĩire rĩ, ma finance bill rĩ, matiatũthomithirie kuma ground atĩ tũmenye finance bill nĩ kĩ. Andũ amathĩra finance bill ĩyo nĩ ya mahinyagĩrĩria, no mũmbunge wa gũkũ amwire kũvote yes, nĩgetha we mwenyewe ethaĩrĩre one kĩrĩa arona ithuĩ tũrĩ ta aikari amathĩra rĩ, twathi na mbere na kũhinyĩrĩrĩka.
Karatina nikuo gukoragwo ari thoko nene ya open ya gitaru-ini kia Afrika irathiro na ucenjania wa ciringi ukoragwo uri iguru na njira nene ukiringithania na tauni iria ingi thiini wa kaunti ya Nyeri. Ugi na umenyo wa kiria kiari thiini wa ndereti ya kigina ari undu umwe muingi hamwe na atongoria aguku maugite wacungiririe muingi kumira na njira nene mahinda kwa mahinda hindi ya gutetia ndereti iyo mirurungano ya Gen Z mweri-ini wa gatandatu mwaka muthiru. Guku mathira ni kuri andu afamu muno koguo ni makorwo understand what is going on, koguo ni enlightened, koguo ni mara interpret nyamwe mbere ti andu aria tene twaitagirira o tugirirwo. Muingi wa guku ukiuga marakara ma kuingirirwo ni maabitha a borithi kunyagia mirurungano yari ya thayu undu uyu no acungagiriria muingi kumira gwitia kihoto. Borithi itigacoe kuigata andu makihura ki niyo ni tumaga thina tondu na goons rema na borithi cioka ni maigagire makabiria kui. Otherwise maandamano is a right for everybody to complain. Na ndingi akoru iri njuru muno no riu yatukanagia na mikora iyo ndako ya magithurai ikareho na mabathi utuku ikahithwo maroje ni guku Karatina andu aitu matiari na thina na riu marikia kwandamana hwaini ria kworuhaga mikora iri irehirwo ikambiriria kuiya na kuhura andu kurugamia ngari hara mathairi makatunya andu thimu. Riboti iyo ya tauni ya Karatina tukwamba kumirengera hau no wanacihanda thaa ithatu ni tugukorwo tugikurehera na njira ndaya makiria no kwa ihinda riri reke twambe twikirie oro hanini ni turacokereria na mange maingi. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And Midea 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Mushiari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Braja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Bacia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndego ni meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kwi no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana shara wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Wanaigua rugabiru ukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Shabiki.com ngwataniro-ini na Jamii Initiative ni manyitanire hari guthanagania mbitika cia muthako wa golf kiharo-ini kia muthako uyu mwena wa Limuru guku ni kaunti-ini ya Kiambu. Itanya ria mbitika ici ni kungania mbeca cia kuhitukira mubango wa Kids to Kids Ministry na niguo gutigirira kana guteithiriria mirihire ya mathomo na mabataro ma ciana iria itehotete kanitha-ini wa Christian Outreach uria uri mwena wa Westlands guku kaunti-ini ya Nairobi. Shabiki.com ikoretwo igitiririra mibango etiganite matura-ini kuma tabarira cia ukuria mathomo oro undu umwe na mathako. Under Shabiki na Jamii Initiative, we have always believed the real impact starts with opportunity. And there is no greater opportunity we can give than access to quality education. Today, you've done more than swing a club. You've made a difference. You've helped write a new chapter for a child who will now walk to classroom with hope in their hearts and tools in their hands. About an average of about 20 kids for the last couple of years. But the Kids to Kids team under the leadership of Gordon and again under the leadership of the church has now moved to taking care of over 50 children, about 50 children every year. Na thutha wa riboti kuma mwena ucio wa Limuru Kiambu hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro hwaine no ririkana wona ciehanda thaa 3 ni ngukorwo ngicokereria ha na mangi maingi na umuthi ari muthenya wa Jumamothi ni muthenya uria tukoragwo na ndereti ya micii itu na muthenya wa umuthi kiria tugukorwo tukiaririria ni uhoro wigie gukorwo andu magithimana hinya kana icoka kihiko-ini. Aya ni andu eri mendaine no maingira kihiko-ini marageria kuona no we iguru wa uria ungi na ndereti no gukorwo gitwarithia na Wanjiru wa Kiama na no ukorwo ugituhe woni waku wigie ndereti no kuhitukira 2288 na nitugukorwo tugithoma woni waku wona ihinda riu ria kinya no kwa ihinda riri reke ngwendithirie hwaini mwega tucemanie thaa 3. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo niuroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And Midea 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Ohoro mwega niguo uyu.
Akoni ogorete mugonda na Mawega company taito cia migonda yothe riu ni nyumu Sagana ni cio ici Kamuru Nairobi block ni cio ici Highway Gardens Kantafu ni cio ici Muigai in Kenyatta Road Happy Gardens Kantafu Naikuru Fahari Gardens Kantafu Mombasa Umoja Gardens Bara Naivasha Nyahururu Resha Ogwa Fondo Gira taito cia nyu office Hore Dimo 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia Megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Migonda ndethiraga nigoro igiaga guku ni kilomita 7 kuma haria Kamakis turakwenderia ngiri 990 na deposit ni ngiri 200 na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na ngiri 500 na deposit ni ngiri 100 tucerera wabici-ini citu kuria Thika Victor Plaza gorofa ya kana utulira thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ni shesheni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Anupama, ukireherwa ni Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. हंसती रहे तू हंसती रहे हया की लाली खिलती रहे जुल्फ के नीचे गर्दन पे सुबह शाम मिलती रहे सौंधी सी हंसी तेरी खिलती रहे मिलती रहे पीली धूप पहन के तुम देखो बाग में मत जाना भंवर तुमको सब छेड़ेंगे फूलों में मत जाना nĩ njega mũno. Ũhoro wa rũcinĩ Madam Lila. Biro ũhoro wa rũcinĩ. Karĩ kĩ?
Rada gutwariria. Riu kwiitirwa mathire maku mothe na ithui. Tigwete ate Anpama ni umete nyumba yanyu. We riu Anpama athiete niki? Kwa hinda riri araikara ku? Kana riu riu ni athiete gwa ciari yake? Ni mahetia makurira. We riu rira woyaga Anpama eta muiritu waku. Rutarora Anpama ni aragucambithia. Riu araikara na Anu Chikapadia. Oi. Geithika muno mami, ndukagerie. Enterara. Inyuĩ rĩu mũkwendaga kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte Anpama akorwo akiuma nyũmba-inĩ ĩno. We rĩu tukuma umire. Niĩ nĩ ndĩmũingatĩte. We nĩ akoretwo akĩrĩte mĩhaka yake na ningĩ we akaga mĩtugo. Ndirenda mũirĩtu ta ũcio ũtarĩ na mĩtugo thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Inyuĩ mũtiahĩtagia nĩ mahĩtia makwa. Niĩ rĩu ũyũ ndamuoyaga ta mũirĩtu wakwa, no nĩmenyete mũirĩtu wa gũka ndangĩtuĩka mwarĩ wakwa, na we rĩu gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka. Mũirĩtu ta ũyũ ndingĩmũgiria ume gũkũ. Niĩ rĩu kũmũrekereria we athi kũrĩa guothe arenda, no ndikamũreka ona hanini acoke thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Na rĩu ningĩ ona angĩgatuĩka wa kũhera gũtirĩ hĩndĩ ngamũrekera, tondũ rĩu nĩanjagĩire gĩtĩo na agakĩra mĩhaka. Anpama we rĩu arĩ ta mũirĩtu wa itũũra rĩrĩ ritũ. Akorwo ndũ nĩ mũũru nĩ wĩrwo nĩ mũũru. Gũtirĩ hĩndĩ niĩ rira ingĩnyitanĩra na mehia, ona mũndũ angĩkorwo nĩ we ũ. Inyuĩ nĩ mũkũnjũrĩtie ciũria, nĩ mũiganĩra? Inyuĩ rĩu ndĩramwĩra mũthikĩrĩrie na mũnyite wega. Akorwo nĩ mũirĩtu wakwa kana wa gũka, bamĩrĩ yakwa yothe gũtirĩ handũ ona ha ĩnyitanĩire nake. We rĩu kũndũ kũrĩa angĩenda gũikara no athiĩ agaikare kuo. Niĩ ndiramaka, gũtirĩ mũndũ aramakia. Na inyuĩ mũngĩkanjũria ũhoro wake kana mũnjũrie maũndũ marĩa mamwĩgiĩ, niĩ ndĩrenda mũmenye atĩ onakorwo nĩ ũndũ ũhana atĩa, mũmenye inyuĩ niĩ ndikamuohera. Nĩ mwanyita? Niĩ nĩ ngũthiĩ. Weterera. Nĩ wega nĩ ndagũkora haha. Ndĩrauga nĩ ndakuona, tondũ ingĩũka mũciĩ nginya kũu gwa aciari aku. Ndakorwo ndonana na wakiri. Maratathi mothe nĩ maharĩrĩrie, no kĩrore gĩaku tũrenda. Ũgũcainĩre haha kana ngwĩte mũciĩ? Niĩ ndikũmwĩtĩkĩria aingĩre nyũmba-inĩ yakwa. Mũikĩrie maratathi. O ũrĩa ũkuga mami. Kĩothome nĩguo we ũcaine. Maya nĩ maratathi make? Ma nyũmba. Maratathi maya mandĩkĩtwo atĩ rĩu ũrenda gũcenjia ciea ciaku we mwene. Nĩ itua rĩaku, ti atĩ nĩ kũringĩrĩrio. Wocinengere mami. Weru ona ũngĩenda no wĩingĩrie timu ya watho ya Anu Chikapadia. Ũcio ti wa bata. Weru wĩkĩra kĩrore. Anpama ngũrie, nĩkĩĩ warĩ nakĩo gĩaku? Kĩrĩa wĩna kĩo thaa ici, ũmenye nĩ ithuĩ twakũhete, kana Anu njaga kũhete. Ite maya, nĩ maratathi ma kuonania igai rĩaku. Ndagayania maita matatũ. Rĩa mbere nĩ rĩa Van Lach, rĩa kerĩ kũrĩa arĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩaku. Mbere-inĩ ndierĩ na bata na nyũmba ĩno, ona rĩu no
gũtũũrĩre yaku. Niĩ nyumĩte gũkũ nĩ gũkua ngoro. Kaba ndigane nayo nĩgetha ũkene. No ndũgũ itũ nawe ndĩrĩ hĩndĩ ĩgathira. We no ũngirie gũkanaingĩra nyũmba ĩno. No ndũngĩngiria ndũgũ cia andũ arĩa maikaraga kuo. Nĩ tuonane. Thayũ wa Ngai. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo ugivatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirire wa 7.95 million tu. Na wandu itwa diaspora turoha thabari ya maju mweri ĩmwe wa mũgwanja mwaka ũyũ. CEO witu George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey, USA, na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Ruiru Villas. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Niwe haririe gucenjia miturire na guthaitira ugima wa mwire wa muingi. Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theater technology, utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records, IT, no menyereri wa arwaru wina health service support. Tangikira maundu ma hi na hi wina umenyo wa orthopedic trauma medicine, no cenjie miturire na community health and social work community development. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ugenda kwegera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411 hash. No ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Nandini muhiki akinyoka gekinyagwa ikinya. Leo muhiki. Mami. Izere twena samari, nituhairo wera ungi wa kugemia uhiki. Na ithuĩ rĩu nĩtũkũrĩhwo wega mũno. Karĩ kĩ mami? We
sawa? Eni, niĩ ndirĩ na ũru. Ũmũthĩ, niĩ ndĩraigua ndĩ mwega mũno. Ta ũrĩa ndaiguire thutha wa ndigano, nĩ mũĩ? Niĩ rĩu ona ndiraigua ta kũrĩ mĩrigo nguanĩtie. Nĩ hũthĩirwo. Nĩkĩ kĩhanĩkire? Niĩ ndĩrenda ũmenye atĩ he kĩndũ gĩtararĩ gitũ tũrĩkĩtie gũtigana nakĩo. Tigana na mau. We Nadu, ta thaka rwĩmbo. Reke tũmabundithie nĩgetha tũgakenie andũ hĩndĩ ya ũhiki. Atĩ? Ndigĩrĩire Anupama nĩekĩra kĩrore maratathi-inĩ. Na rĩu nĩ mami wĩ namo. Kabia, kaĩ we ũgũrũkĩte? Kwaria we nĩ ũgũrũkĩte vi. Ũrekuua na njĩra ĩno nĩkĩ? Ti ũhoro ũnjĩgie. Ũmenye baba rĩu nĩ andakarĩire. Nĩ ekũigua ruo amenya we ũrĩa wĩkĩte. Rĩu we, thaa ici nĩ mũrakaru. Ũrongerera kĩronda cukuri. We rĩu ũreka ũguo nĩkĩ? We nĩ ũtindĩkĩrĩirie Anupama nginya ekĩra kĩrore. Horera vi, thikũ igĩrĩ kana ithatũ egũkorwo ahorerete. Na nĩguo bamĩrĩ ikoragwo, gũtirĩ mũndũ ũtũraga arakarĩte. Wĩhoka ũguo. No nĩ ũndũ waku tu. Rĩu thaa ici nyũmba ĩ mwena witũ. No kĩganda gĩtigaru. Please Kabia. Nĩ wĩiyĩte nyũmba, koguo horera. Ndũkarie wĩgiĩ kĩganda. Nyũmba ĩno na no nginya ndĩcirie. Tuonete share ya nyũmba, rĩu no nginya tũkinyire share ya kĩganda. Kana tũtũre gũkũ na guoya wa Anupama kuga nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kĩganda. Na korwo nĩ ũrenda tweherie guoya ũyũ, no nginya tweherie kĩhoto kĩa Anupama. हाथों की चूड़ी खनका दे, मेहंदी का रंग खिला दे, प्रिया मेरी चखा दे, बरसों की प्यास बुझा दे, मेरा रंग महका दे. Wewe wĩyathi wothe wa kĩganda vi na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Ici nĩ ũrona tũtirona wĩra. Koguo reke tũgerie gũkũria kĩganda na tũgerie ũrĩa tũgũtheremia biacara citũ. Na rĩu ũndũ ũyũ ũkũhotekeka wona tuoya kĩganda. Oi haha. Ũriganĩrwo thimũ yaku ofici ndeciria. Nyita. Thank you. Thimũ yaku yatinde ĩkĩhũrwo. Rora, ndamwarĩria we augire atĩ nĩagũcarire kũndũ kũingĩ kwĩna nyũmba thaka. Nauga nĩ hagĩrĩire we ũngĩciona ũmũthĩ. Ũmũthĩ? No wega. Kwa ihinda rĩrĩ rĩu niĩ ngũthiaga mũciĩ. No tũthiĩ nawe tũgacirore. No we, ũrethumbũra nĩkĩ? Niĩ nĩ ngũkwĩrĩte, nĩ hega tũngĩthiĩ nawe. Ngona nyũmba ta mũrata, twĩ single, no tũkenerere. No wega, nĩ tũthiĩ mũrata. Ũkaica mal. Thiĩ na mbere mami, niĩ twĩ hamwe na Nandini. Nĩ tũkũgemia nĩ ũndũ wa ũhiki. Nĩ ma, mũbatiĩ mũgemie. Thiĩ na mbere. Wow! Atĩ rĩu Anuji nĩekũgũrĩra Anupama nyũmba njerũ. Cio nĩ ũrata mwega. Anupama gũkorwo na Anuji ekwĩgwatĩra maũndũ mothe na we ndarabatara nyũmba ona kana kĩganda vi. No ithuĩ nĩ tũracibatara tondũ tũtirĩ na kĩndũ. Na nĩkĩo niĩ ndĩrakwĩra we rĩu Vanilla ũkorwo ũkĩoya wĩyathi wothe wa kĩganda kĩu. Ndũrahĩtia Kabia. Twaharagania cukuru yake ya gũthũngũtha. Nabathi itũ ya wĩra nĩ kũneneha.
na tuige biacara ĩngĩ nene na tũkinyanĩrie irĩko cia mĩbango ĩrĩa tũrabangaga nayo. Nĩ njega nyita wari wĩkĩra arama ya rĩtwa rĩakwa rĩmwe tu Rira. Andĩka o rĩtwa Rira. Rira o riki. Anupama rĩu nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ na tukutuku na ndĩna ngari? Waria ma nĩ ũramenya ona arĩa mendagia mboga mangĩona mũndũ wĩna ngari mongagĩrĩra thogora, kwoguo mangĩona ngari ĩrĩa yaku ya goro nguongererwo renti. nĩ hega rĩu ũmenye ona makũrora no mongerere. nĩkĩ yendũ othe moe niĩ ndĩ ya nuti kapandia no mũndũ akũrora nĩ arona wĩ mũtongu. Kũrĩa guothe twathiĩ andũ matindaga makũrorete. No ũririkane airĩtu arĩa rĩ hekarũ-inĩ? Arĩkũ? Twĩ hekarũ-inĩ rĩ, hena airĩtu erĩ matũhĩtũkire. Maugaga hĩ kanda ĩrĩa nĩ nũngarũ, na makauga atĩ mangĩhĩtia mone kanda tawe mangĩtigĩrĩra atĩ nĩ mahika. Renti ya bedroom ĩmwe na riko wĩho ngũrĩhio ta bedroom 3. Niĩ ngwĩkora thĩna-inĩ. Eterera. Haya, naci ndĩ mũndũ wa kawaida o ta arĩa angĩ. Ndora wega. Andũ matituĩkaga special nĩ mbia. Wĩ ona ũngĩgeria atĩa ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhana ta andũ arĩa angĩ. Niĩ rĩu Anupama ngwendaga kuuga atĩ ndĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ. Ĩka ũndũ ũmwe Anupama, bagina yaku nĩ nene, no wĩige jaketi ĩno yakwa nĩ ngũmĩoya. Tigĩra bagina yaku nĩ ngũmĩoya. Thengiũ. Rĩu we nĩkĩ ũreka ũũ? Atĩa? Ndĩrauga ũreka. Ũrageria kuuga atĩa? Gũkorwo wĩ mwega. Mbeca ciaku nĩ warĩkia wĩra waku thiĩ nĩkĩ gĩkĩrira niĩ ndĩrakũria maratathi maya nĩ maki we rĩu no ũkũhete rũtha rĩa we gũkorwo ũgĩtunyũkithia Anupama igai rĩake. Niĩ rĩu nĩndĩramũhete igai rĩrĩ rĩake we watarire ũũ kuma ũkĩambĩrĩria, no rĩu wambĩtie nginya kũiya. We woete igai rĩa mwarĩ wakwa. Ũmenye niĩ rĩu njĩkire ũndũ ũrĩa nyonire wagĩrĩire. Ona niĩ rĩu werira ũmenye gwĩka ũrĩa ndĩrona kwagĩrĩire. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And Midea 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abui nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimĩtwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku.
umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha bahari ũmũci magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Bahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenke tiga ikithie njenga akora tika bakara tigo thoni cio hekare ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ate kabagara ya ngimana shafashi ne ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Nedamieda. Anupama. Riu nyumba nĩ nyingĩ cia gũcagũra. No tũthiĩ tũciĩrorere tuone ũrĩa ihana. Ndikuona bata wa gũthi gwetha ingĩ. Ĩno nĩ ya ngenia. Ithuĩ no tũmĩrĩhe. Anupama we riu nĩwamĩenda mũno. We no ũkorwo ndũnamĩenda tondũ rĩu no ũrenda tũthiĩ na mbere na gwetha. Umenye atumia mororaga muciĩ. Ndarora ũguo niĩ ndĩrona muciĩ. Ndĩrehoka atĩ mwene nyũmba ĩno nĩ agwĩtĩkĩra gũtũhe. Nĩ harakorwo hena ũritũ tondũ rĩu niĩ single. Fafa please ndũgatarũre maratathi please. Ogo leo nane unyitanĩire. Acha Fafa. No nĩ rĩu gwatha ici ndĩretĩkanĩrie na rĩciria rĩa mami. Ona angĩkorwo rĩrĩ ihĩtia. Itua rĩrĩa niĩ nduĩte tirĩũru. Mwarĩ waku nĩ wohĩtĩtie tondũ nĩ ũrĩkirie kuma gũkũ. Ndaumĩte gũkũ. Ũmenye rĩu nĩ inyuĩ. Mũmũringĩrĩire aume thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona rĩu kũngĩkorwo kwa mũthenya wa mahoya. We ona ũngĩgũra kĩheo gĩa thahabu. Ngai ndangĩkenio nĩ mawĩko maku. Gĩtũmi no ũkorwo we nĩwagithĩtie mũirĩtu wa bamĩrĩ ĩno thayũ na ũgacoka ũkamũringĩrĩria aume thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ti mwarĩ wa gũkũ. Ira! We rĩu ndũgakorwo mũndũ wa mũthemba ta ũcio tondũ we no ũgaconoka. Nĩ maũndũ marĩa mothe ũreka thaa ici marĩa we ũraria na maũndũ marĩa mothe wĩkagĩra hitho-inĩ muthenya ũmwe nĩ magatuĩka ma gũgũconorithia. Mr. Parek, umenye deposit nĩ 50. Niĩ nĩ ndamwĩra ngũrie rĩu we nĩ wenda nyũmba. Nĩ ndamĩenda no tareke hanini. Harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Njĩra. Nĩ ndatiganire na mũthuri na kwoguo ndĩcingo. Ũyũ nĩ mũrata wakwa na rĩngĩ nĩ arĩũkaga kũnjerera. Niĩ ndĩikaraga na mũriũ wakwa no hĩndĩ ciothe nĩ rĩmwe na rĩmwe. Angĩkorwo wĩna thĩna na maũndũ ta macio ndagũthaitha njĩra. Tũrĩkanie tũtanathiĩ na mbere. Umenye kumania na rĩu ndirĩ na thĩna. Ona niĩ ndĩ single. Andũ itũra rĩrĩ umenye o manyitaga andũ arĩa marĩ single na njĩra njũru. Landlord anjĩraga ndangĩgeria kũmahe nyũmba atĩ tondũ marĩ single matikaranagia na athuri ao. Atumia acio matirĩ mĩtugo mĩega. Niĩ ndatindaga ngĩciria hĩndĩ ciothe ingĩgĩa nyũmba cia gũkomborithia niĩ ndingĩgeria.
kwaga gukomborithia atumia acingo nyumba ndingitikira magerere ruo ruria nie ngereire wewe turure mundu uraria mana gutetera atumia tumwitaga atia na githungu women empowerment wekeua gweta wewe keua uga madam ndaguthaitha ndukamakio ni nyumba eno tondu hatigukorwo na thina wothe ungihana neguo no wone ta hena nganja no muiritu uyu aguthondeka nyumba eno acoke amitue hekaru ndurona toraria muno ndi nyina ciana ithatu no ranjita muiritu na riu ndetikaniria nie ndetikaniria ona ndirikitie uria ndirauga nawe urauga ni wetikaniria kotangiamba uthikiririo coke wari angikorwo nie no njitikanire na maundu mothe maria we ugaga hatire bata guguthikiriria urona ati nima nie riu umenye ni ndarikania maundu mothe na Mr. Parek nyumba eno riu ni yanyu ni thengio nie ni ndacokia ngatho muno ni thengio ni tondu wa kuhe nyumba muthenya toyo wa mahoya kesha fishi ni cia nyumba eno ni thengio Anupama, ukireherwa ni Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers. We organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kitengela, tumefika. Moragia itonga ciore ireko ni Kitengela na riu twina mugunda mweru uria turakwenderia 4 million na ni kiagia 50 by 100 na itikia kana orege no ndagike mwetu kuma Kitengela tau na twina broti ingi cia 200,350 nginya milioni 1 na ni tukuheaga mwaka umwe kuriha na deposit no 100,000 migunda itu yothe tuguraga hakuhi na matauni handu ngigura muthi no roke gwaka rucio na ciothe ciina ready title deed Hore Thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kabuni horani ya wedia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno neo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagora twakurehera o hakuja Nyeri twerorengo na Naikuru twe section 58 thimone 0716335555 kana 0709668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style.
Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Gutwirwo kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyuroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu gura tigiti mucie wa View Tickets. Ni ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Nä ndä rakånyita å geni thä inä wa tabarä ya Magetha Smart. Ĩno yũkaga o mũthenya wa Juma mathaa-inĩ maya, na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa mababaĩ. Ũrĩmi wa mababaĩ nĩ mona gĩthũngũ twĩtaga purpose, nĩcio ndoka twarĩrĩrie. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ. Arĩmi arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kana tũgĩthoma nao nĩ marĩkĩtie gwĩkinya gũkũ, tũmahũrĩre iruhĩrĩ wega. Karibuni sana. Thengi muno arĩmi aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ maranjĩra ũhoro wa mababaĩ maũĩ. Tondũ nĩ mababaĩ tũkĩanjĩrĩirie kũrĩa twĩ twana tũnini nĩ tũreretwo na mababaĩ na no tũramarera na mababaĩ. Rĩu koguo mababaĩ ciũria maranjĩra cigũkorwo ciĩ mswaki. Umuthi ciuria nĩ nywe megũcokia ciothe ona twarigwo nĩ atĩ tũgwĩka no nĩkĩo twĩ haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania nao ciũria arĩmi aya megũkũ tuone atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mababaĩ rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ rĩngĩ ũtoĩ kana ũgũthomithio nĩ mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twĩ haha ũguo. Rungu rwa gĩtĩ kĩa mũrĩmi nĩ hakoragwo na namba, nĩ njĩra mũrĩmi ainamĩrĩre hau ohe namba ĩyo, macini citũ igatũcagũrĩra arĩmi ana magoka haha tukoranie ciuria tukona muhotani no na agakinukia kiondo gĩake gĩkĩrĩ kĩritũ. Mũrĩmi rora rungu wa gĩtĩ gĩaku woye namba ĩyo. Mũndũ wothe na namba yake mũndũ wa mĩrora wega ndũkamĩinamanie tutikare rĩrĩ bara. Haya, thengi mũno o mũrĩmi ena namba yake. Riu nĩ mathaa ma kũingĩra thĩinĩ wa macini citũ ciambe citũcagũrĩre mũrĩmi wa mbere wa mũthenya wa ũmũthĩ. Namba 13 tũmũhũre iruhĩrĩ wega. Namba 13 ũkakinya haha ũguo. Tucoke macini-inĩ citũ rĩngĩ. Namba 10 namba 10 ithabu no rĩraiganana wega. Tucoke macini-inĩ citũ tuone mũrĩmi wa gatatũ no. Namba 8 namba 8 ukakinya haha ũguo. Rĩu tũracoka macini-inĩ citũ itũcagũrĩre mũrĩmi wa kana.
namba 4 Eki muno namba 4 thiũrũgame haha namba 4 akenete arigwo kaũthia atia nĩ Ngai mwega rĩu ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ reke tuge nĩ wa arĩmi aya na hingo ĩyo ĩngĩ rĩ thĩ ti mũthenya waku tũmahoro irũhĩrĩ wega yes rĩu o mũrĩmi egũkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake kũrĩa aumĩte na atwĩre nĩ mũrĩmi wake na kĩ nĩtũkwambĩrĩria mwena ũyũ Itagwo Nathan Mungai Kang'ethe na gwitũ nĩ Manjũ anĩndĩra gwitũ nĩ Manjũ ndĩ mũrĩmi wa ibabaĩ ongerera thauti ndĩ mũrĩmi wa ibabaĩ wĩ mũrĩmi wa mababaĩ mũrĩega arĩmi ha marĩtwa makwa njĩtagwo Laurecia Wanjikũ na gwitũ nĩ Keno na ndĩ mũrĩmi wa mbembe na mababaĩ mũrĩmi wa mbembe na mababaĩ tũke mwena ũyũ ũngĩ na marĩtwa njĩtagwo Valentine Wainaina nyumĩte itũra rĩa Karung'ang'i na nĩmaga mbembe mababaĩ na mboco harĩtwa njĩtagwo Danson Kibe kuma kũndũ gwĩtagwo Mũtoho Murang'a County na ndĩ mũrĩmi wa mababaĩ na nyeni ici cia kienyeji mbembe ndũma twari ũguo rĩu twanĩrĩire ta Kibe githĩ tiguo nĩ tũreĩtĩkia tiguo haya kĩũria kĩa mbere nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe mababaĩ maumire bũrũri ũrĩkũ mababaĩ maimĩte Mexico nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ mababaĩ maumire Mexico kana Costa Rica ũgumene ĩyo nĩguo haya kĩũria gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkũragia mababaĩ na gĩkĩro kĩnene biũ thĩ yothe South Africa nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ auga kĩũria kĩnyambe ndĩgĩikire mũndũ ũgwĩtwo Valentine nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkũragia mababaĩ na gĩkĩro kĩnene mũno thĩ yothe aiga America Ketwambe tuigue mũndũ ũgwĩtwo Kibe egũcokia atĩa nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragio mababaĩ na gĩkĩro kĩnene mũno thĩ yothe Kibe Costa Rica nĩ India Costa Rica nĩkuo maumire Costa Rica na Mexico no India nĩyo ĩkũragia mababaĩ na gĩkĩro kĩnene mũno kĩũria gĩkĩ kiuma kĩau kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ nĩguo Wanjikũ korwo ũgĩtambũra andũ erĩ atatũ nĩgetha ũke haha ngũnengere kĩondo gĩaku wa mbere ngũgeithie mami witũ kũrĩa Ndonga na mami wa mũthuri kũrĩa Kamwangi na njoke ndeithie mũthuri wakwa etagwo John Mũirũrĩ harũirwo akĩruta wĩra na ciana ciakwa ciothe magaithĩka nĩ njũkire Magetha Smart ndakĩgũa Wanjikũ ũka haha ngũnengere kĩondo gĩaku Wanjikũ athiĩ kinya harĩa kahũra ngurai rĩu Wanjikũ ndũngĩũka gũkũ kwa Magetha Smart ũinũke moko magetha githĩ tiguo no mũhaka ngũhe kĩondo gĩaku nyita haha ĩyo Wanjikũ rĩ nĩ njega nĩgetha ngoro ngĩũria ciũria icio ingĩ rekei tũhũrĩre Wanjikũ rũhĩ wega mũno agĩcokereria gĩtĩ gĩake yes gũkũ kwa Magetha Smart tũigire o ũrĩa ciũria ũrathiĩ gĩcokagia nyingĩ kĩondo kĩrathiĩ gĩkĩritũhaga tũtikainagananie ciondo ciothe nĩguo haya tũkwamba tũikĩrie oro hanini kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tũracokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrania ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa mababaĩ thengiũ
Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Murega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ungenda rwimbo rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*420#. ririkana sikiza na Inoro nikuo mucii kwa iniothe. Ngai arokurathima. Nitwacokereria muthenya wa umuthi no turathi na mbere na guthomithania uhoro wigie urimi wa mababaĩ na ndikire na arimi aya atatu aria ngitigitwo nao haha aria tuguthi na mbere na kurania nao ciuria. Kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Kang'ethe. Mbegu cia mababaĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikara natharĩ ihinda rĩigana atĩa kuma cia thunduka? Mbegu ya mababaĩ yagĩrĩirwo nĩ gũikara gĩtanda-inĩ thikũ 7. Mundu ugwitwo Valentine. Mbegu cia mababaĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikara natharĩ ihinda rĩigana atĩa kuma cia thunduka? Wiki igĩrĩ. Kiuria kiu ngũkĩnengera mundu ugwitwo Kibe. Mbegu cia mababaĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikara natharĩ ihinda rĩigana atĩa kuma cia thunduka? Wiki 6. Wiki 6 uguo kuma mĩeri 2 nginya wiki 3 nĩ amenya ntũmũhũre iruhĩ. Kiuria kiu kiuma kiau gĩa Kang'ethe ngeithĩrĩria andũ aigana ũna nĩgetha ũke haha ngũnengere kĩondo gĩaku. No ngeithie mwarĩ wa maitũ ekũrĩa Kiambu wĩtagwo Irene Waithĩra, na no ngeithie ũngĩ wĩtagwo Samuel Mũrĩgĩ kuma kũrĩa Gaciĩ. Yes. Haya, thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe ũka haha. Ukaginya haha ũguo ndũgetigĩre. Tũtirũre kũrĩa.
Kangethe atiriri igare agutura muruko ni matawa uguo ndikerwo ati ndirakunekereria uguo chini ya maji tiguo kaba maundu maikare utheri-ini nyita ino ni njega Kangethe ni njega oh ndituhi kana ni njega no wega ike Kangethe witu turai Kangethe witu rohirwo wega agitokeri Kangethe ni wa kuiganira aiga ni njega ciothe ni njega haya nä kahinda kangä kega arimi aya ndä nao gå kå makorwo makä ciåria na arimi aya nä o marakånyitä rä ra wä hau må ciä nä getha morie ciåria må taramu witå akorwo agä cithikä rä ria nä getha oka haha agä tå bundithia acokie ciåria citå tiguo no å gå korwo akä å ria kä å ria kä a mbere harä a thutha amarä njitagwo Frederick niä ndä må rä mi ndanarä mababaä unfortunately marĩa ndakĩrĩmĩte nĩ magĩgire na spoilage nyingĩ koguo ndiathire na mbere no ndanakĩrĩma hau thutha-inĩ na makandwarithia wega nĩ roti ĩno ya mũico nĩ ndĩrarĩmire ĩrandwarithia ũru icio yakwa yarĩ rĩrĩ mababaĩ mokaha kũhana tarĩ gũkũra rĩ ũgakora icio ciarĩ igĩrĩ kuma na igũrũ harĩa igũrũ piũ ũkona ibabaĩ nĩ rĩambia kũhana tarĩ rĩambia kuhoha rĩgaikũrũka rĩhana tarĩ kũma rĩothe rĩgabutha nginya kĩanda ngĩgeria maũndũ ma soil sampling nginya gũcenjia fertilizer unfortunately nĩ rĩabĩrire icio ĩngĩ yarĩ ibabaĩ nĩ rĩru no warĩrenga mwena ũmwe ti mwĩru na hau ũkona ũkĩrona nĩ rĩru no rĩtirĩ na nginya cukari nĩ no nyende kũmenya icio ĩyo nĩ ĩrĩkũ kiugo kia mũico nĩ hakaya kanyamũ kahana tarĩ gakware kanyita ibabaĩ gatirĩ na itoĩ kana kana nĩ ta kiũĩ kanyita mũtĩ no nginya ũme atĩ kahana gatwĩ kahana tarĩ kanyamũ tũratambatamba kanyita mũbabaĩ ndende haya ciũria njega mũno mũno makĩria no ũkũria kĩũria kĩngĩ geria mbere oya microphone ndĩtagwo Francis Mwaura kuma kũndũ gwĩtagwo Kagumo-inĩ ga Ichanjiru Mũrang'a ngenda kũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũthiĩ tũgaite tutarĩ tũhotaga gũselect mbegũ iria ikwagĩrĩra nĩkĩ tondũ mababaĩ rĩngĩ nĩ maciaraga mangĩ maracunjura na mangĩ menyitĩrĩire ũguo thengiũ kĩũria kĩega mũno kĩũria kĩngĩ harĩa ya mũndũ gwĩtwo Kangethe na kĩũria no nyende kũmenya mũbabaĩ ũninagwo gathũa nĩkĩ nĩ ndawa ĩrĩkũ nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩninaga gathũa thĩinĩ wa mũbabaĩ hena kĩũria kĩngĩ gatiga kũma hau thutha rĩtwa rĩakwa nĩ Joyce Wairimũ na no nyende ndĩ mũrĩmi wa mababaĩ no nyende kũmenya ibabaĩ wahota kuona nĩ rĩruĩte wega no ũtinie thĩinĩ ũkore kwĩna kũndũ kũmwe kũmũ wageria kũrĩa rĩtingĩrĩka haya mũrĩega amarĩtwa njĩtagwo Samuel Karanja wa kuma kũrĩa maria-inĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ ndanahanda mababaĩ ngaruta tuta-inĩ ndathiĩ kũmahanda rĩ handũ makũra rĩ handũ ha maciare o magaciara macuhĩte na gacuhĩte gatitunguhaga no nyende kũmenya nĩkĩ kĩu hauma na kĩũria kĩngĩ haha mbere mũrĩega hamarĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice Mũgũre kwendaga kũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atine ibabaĩ rĩgakorwo rĩtirĩ na mbegũ na thĩinĩ hena kĩnyamũ kĩa white gĩtungu ta gĩkaĩ-rĩ nĩkĩ gĩkorwo kĩna thĩna thĩna ũkorwo hauma na kĩũria kĩngĩ haha kĩa mũico mũrĩega arĩmi hamarĩtwa makwa njĩtagwo Flora Mũtindi kuma itũra rĩa Keno kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahanda mababaĩ kana niĩ ndanahanda ibabaĩ na ti rĩmwe kana merĩ nĩ ngeretio maita mangĩkinya matatũ ngakora hĩndĩ ĩyo ndahanda ibabaĩ-rĩ nĩ rĩagĩa na tarĩ kũma tarĩ mũthigiriri arabu rĩngĩ rĩgacoka rĩkagĩa tarĩ yani rĩgacunjura rĩkahana rĩa njamba na nia yakwa ndĩraitĩte ibabaĩ rĩrĩa
piwa riria turiaga thina ukoragwo wiki thina ucio ni uriku thengiu muno ni ndwaciuria icio mwakorwo mukiuria arimi inyuothe na ndiramenya ni makunyitire wi hau muci ona ringi ni uma na kiuria ta kiu mutaramu witu tugicokereria ni gukahana tubundithie mau mothe tukimenyaga thini wa finalist aya twina ori no gukora gicokia ciuria iria nyingi twambe tukiria hanini ni turacoka kahinda gatari kuraihu. Kuruga thabutha ya chicken soke turia ni spring rolls o honto turia fruits ni ya mango na soke turia spritzer ya kiwi and orange spritzer tudera tusame yani tuedete oyu wate haha ngoko ya 98%. Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Ndio sasa huyo kijana wangu akatorokea Saidi yenye polisi walikuwa wakamshuti na hakuwa kwa maandamano. Walimshuti tu kijana innocent. Family ya mwanake urarathirwo mwiki agitetera muiritu uranyititwo kiahinya na kuragwo gwitia kihoto. Ici maundu matikaire wega uguo tondu mwana witu tutire turakorwo twinake ringana na uria hana. Family ya Boniface Mwangi uria warathirwo Jumaine gwetha kihoto riria rio hatikaine. Family cia beotithi aria makuire mirurungano-ini ya Gen Z gucemania na borithi. Na atongoria thirikari kuga mung'ethaniro urabanga wiki nae mirurungano-ini ya Gen Z kiumia giukite. We mulange fatie kuinira kiiriko we murangiri rangira ngoro yakwa kiumia giki ni tugakorwo na Azizi the band matutongorie guthathaia mwathani Charles Gikuga ni gukura ndirakura mitha ya kiumia giki ri turoka ku agendi amwe hoko makanyitanira guko kanitha-ini wa St Andrews Lironi neguo manyitanire igongona-ini rikaru ria mitha. Andu a Kimende kiumia giki twi kwanyu amucia handa thaa 5 tugakorwo kanitha-ini wa ACK St Paul's Kirita. Tukwenda kumunyita ogeni muthenya wa kiumia thimu itu ira mwathani atwariria nayo mweri uyu ni uhoro wa gutigana na muku wothe. Karibuni. Ndigitho ciaku ciebeba inebuthi. Nitwacokereria twi guku kwa Magetha Smart na muthenya wa umuthi turathoma uhoro wigie ukuria kana urimi wa mababai. Ndina finalist are me datigwo nao haha mundu gwitwo Valentine na mundu gwitwo Kife. Na aya ni ngukorwo ngiuria riu ciuria ici nigetha tukimenyeterere muthenya wa umuthi no ugucokia ciuria iria nyingi ciegie mababai. Valentine. Spacing ya mababai yagirirwo ni gukorwo eigana atia? Futi 3. Mundu gwitwo Kife. Spacing ya mababai yagirirwo ni gukorwo eigana atia? Mita 3. Reke Kife ni agia mita 2 nginya 3. Ni njega. Turi Kife ruhiru wega. Valentine. Tabura andu aiganona ucoke uke haha ngutuge no canjamuke ni uguo. Gwamba kugeithia hawa bishop nini Moses Kinothia from Santamo. Joke geithie muthuri wakwa na ciana. Joke ndekereirie na father in law etago Eneri Kangethe from Keno. Ndahoto.
Ni wahotwo wakihotwo na niguo umete kuraihu ni mwena uyu na hari uri agiuke ngutu ati ndamugeithia na ni ndahotwo ndunahotwo ni wathomba ukanginya haha uguo riu mundu nigetha witiki na umenye nigetha witiki ndunahotwo ri ni ciuria itanakinyanira ino ni njega ya yathukio ti ya guku ino ni ya guku ai ni waje go smile akegi nega tutikihore Valentine hero ega icokeri gicike riu ri muhotani witu wa muthenya wa muthe ekwamba anyitiririo hau ashikilia hapo twambe tunyitanira na mutaaramu witu wa muthenya wa umuthe nigetha oke atubundithie uhoro uwigie mababai tumuhorere iruhiro wega agiuka haha ukaginya haha uguo ni wega one hau uguo karibu sana. Asanti muno Nyambura. Thank you. Ngena ne ukuona ringi. Ona ndakena muno. Tutirigaine. No ne tuonana. Thank you muno ni opportunity. Nigetha tuke tutare arimi na tumanore. Hamari tuone James Gicuke. Kuma Laikipia West. Ajabe geithie muno adora Laikipia mwena wa Nyahururu na geithie makeria andu agacagi kanini getagwo Chereta Mutanga Moteto kuu ni kwanyumite ageni ndimugeithie muthani arogocwo amen Ngai ni mwega hingo ciothe Ngai ni mwega asanti Nyambura ni gwenda tuhutie maundu meri matatu megie mababai jabe heane advantage ya mababai no irime ginya andu aria meguko taunini mundu wina gafuroti maybe ka 100 na niakite no ahande mababai meri matatu wega wa ibabai ritire mirita ithiaga kuraihu ati ni kumamora nyumba koguo nae hau hakuri to giekire mababai meri matatu niguo another advantage ya ibabai ritioga space nene tuorio kiuria spacing ya mababai mutumio mwetwira ohoro wa feet ni hari tofauti ya feet na meters no spacing area jaga na ibabai eda ukore 2 meters by 2 meters na wena ikemwa ya 70 by 70 ni ugwikira mababai kido girie mwe na igana rimwe ugitwe gwika mathabu ma na ihenya ona ni tukiuge igana rimwe ni rioma ni ugwikira girie mwe thiini wa ikemwe na ibabai riciarite wega ni ibabai rimwe ni ifati ukuhe mababai makiria ma 50 to 80 ukuringana na management yaku kwa hiyo ngetu gwika mathabu ma na ihenya ri wina mababai girie mweri na makuhe matunda la flame 60 na itunda uria die ciringi 50 eto tire besha ine neo ni turamita agri business kogo spacing yaku ni 2 meters by 2 meters walikia kweja irima na liorageri gwikore 2 meters na hari thina omwe na gaucokeria kiuria kiu he murimi uria atu ginyathi maybe na ni ndamya ni agutikania nani jiria koma riria kauri na mbura nene muno ni horo wama ni kwaurite ono cio niguo thina omwe twina guo na arimi ni tondu marikia kweja irima riao kiria mekaga ni kuhanda ibabai riu o macokagia mahandaga mekiraga ibabai riu o irima-ini riu na magatigia kirima kinene especially andu aria marimaga ina clay soil ibabai ringitua kwarahirwo ni mai makiria mathaa 12 no kwenjeria njagia kuma koguo ria twikaga warikia kwenja irima riaku utukanagia tiri ucio wega na thumu ugacokia thumu ucio irima-ini riu ni turanyitana ginya hau warikia gucokia ri ni ukwenjenja no ukuhanda ibabai riu riaku haria tiri urio kinyite wa ibabai riukari na karatathi ugukinyia haria tiri ucio kinyitie koguo ndugathike stem tuhanda ibabai ritu hau twarikia kuri handa ri hena management very simple
ni undu wa tutambi tondu ibabai ni ririagwo ni tutambi muno na gatambi kamwe karia gaikarĩire arĩmi aingĩ muno ni gatambi getagwo mealybug ugathii wakora ibabai rĩaku na gũkũ thĩ rĩ rĩna tũnyamũ twa white na wageria ũkeheheria ũguo rĩ ukona ni kanyitĩrĩire ibabai-inĩ rĩu na ũngĩrora kwa umbari rĩ ni ũkuona ithangu ni rĩkũnjĩte kidogo na marĩa marĩtwo mũno rĩ ugakora ithangu ni rĩkũnjĩte rĩgacoka rĩkagwa iyo ni mealybug na ni raikarĩra arĩmi aingĩ mũno ĩrĩaga mathangu na ĩgacoka ĩkarĩa itunda koguo nĩ wagĩrĩire gũkorwo very keen na ũhoro waku wa spray program no nginya ũkorwo na spray program kũhũrana na tũtambi tũu harĩ mũrimũ very common ureka especially thaici hingo ya heho andũ arĩa mena mababai ugakora mahũa maku nĩ kũgwa maragwa maybe kĩroko ũgĩthiĩ ugakora ibabai rĩrarĩ na mahũa maingĩ na no kũgwa maragwa nĩ ũbatiĩ gũkorwo na spray program ĩyo nĩgetha ũgirĩrĩrie heho na still ũgirĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi nĩ twanyitana nginya hau arĩmi akwa kaũndũ ga kerĩ and very common arĩa mahotete gwĩkĩra spacing njega ũthiĩ ũgakora makahandĩte mbembe gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mababai kĩndũ ta mbembe kaneneha ĩgakĩra kĩ mababai magoka magathikwo nĩ mbembe rĩu ũmenye hau hena mahitia manene mũno nĩ tondũ ibabai rĩu ona pollen ici cia mbembe cianjagia gũitĩkĩra kĩ ibabai alafu ibabai rĩu rĩtionaga riũa tondũ nĩ rĩthike nĩkĩ nĩ mbembe na macio nĩ mahitia marĩa common marekwo nĩ arĩmi koguo ũbatiĩ ku avoid kĩndũ ta mbembe okorwo nĩ kwenda kũhanda kĩndũ kũu gatagatĩ-inĩ rĩ ũhande kĩndũ ta mboco nona mboco ndĩngĩneneha kũrĩ ibabai koguo nĩ igũthiĩ iteithanĩtie mahitia mangĩ very common marekwo nĩ arĩmi aitũ ndĩenda kũhutĩrĩria tũmahitia 1 2 3 matiĩkĩraga thumu mababai mao ahanda nĩ eherera na maybe nĩ ibabai nĩ rĩendaga thumu mũingĩ mũno nĩgetha rĩgagũteithia gũciara ũgakorwo na matunda maingĩ na ũgakorwo na itunda inene ta rĩu ngĩtua kũrora Nyambura ibabai rĩu rĩ hau ketuonia arĩmi aitũ ndĩona ibabai rĩrĩ nĩ ibabai rĩkũrĩtio wega mũno wa mbere ibabai rĩrĩ rĩtirĩ na tũdot nĩ ngũiguaga arĩmi makiuga nĩ monaga tũdot imababai-inĩ mao nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa tũpest tũrĩa ngũmwĩraga nĩ mũrona ibabai rĩrĩ nĩ rĩkĩre wega thumu na nĩ rĩhũnie wega nĩkĩo nĩ ibabai nene ona rĩathiĩ thoko rĩ nĩ ibabai very competitive ĩtiguo koguo no nginya tũrore ũhoro wa program itũ ya feeding no kaheaga thumu after every 3 months ũka make sure no ahe thumu another challenge twĩnayo na arĩmi aitũ rĩrĩ ibabai rĩarĩkia kũruta mahũa maingĩ arĩmi matiheaga maĩ no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene wĩna mababai wĩna arĩmi a mababai ibabai nĩ rĩendaga maĩ ibabai rĩrĩ rĩ warĩrĩa nĩ ũkũigua rĩna juice warĩma maĩ rĩrĩa ũgũkora makindi macio mũrauga momũ maybe ũgakora mwena ũmwe rĩ ndweruhĩte ta gũkũ kũngĩ nĩ tondũ nĩ ũimire maĩ then rĩrĩ rĩarĩkia gwĩkĩra mahũa maku rĩ nĩ wagĩrĩire gũcaria fertilizer ina high potassium nĩ gũteithia ibabai rĩu rĩkorwo rĩna karathaka na still rĩkorwo rĩ ithaka rĩkorwo rĩna kaĩrũ gathaka gacamĩrĩru wega rĩarĩkia kwĩruha na rĩkorwo rĩ very sweet koguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna potassium the moment ibabai rĩaku rĩanjia gwĩka ũrĩa rĩanjia kwĩruha ngwenda kũhutia maybe ciũria 1 2 3 he mũndũ ũkwarĩtie ũhoro wa lack of sweetness akauga ibabai rĩkaga cama the problem nĩ kwaga potassium nĩ twanyitana kana kwaga maĩ ũhoro wa seed selection ya mababai thaici tũtirĩ analog twĩ digital he mababai mokĩte ibabai rĩu rĩtienda rĩa njamba kana rĩa mũgoma na the variety iria cira make very well na igakorwo ci very competitive nĩ ngwenda kũheana some few examples ya variety ũngĩhanda na ndĩkũgũithie kwĩna variety ĩtagwo Karina
Karina nĩ ibabaĩ rĩega na rĩtikwenda njamba kana mũgoma. He ibabaĩ rĩngĩ rĩgwĩtwo Marikia, nĩ ibabaĩ rĩega na nĩ ibabaĩ very competitive nginya wathiĩ thoko-inĩ. Koguo rĩ, ũgĩthiĩ gũ select your seed, be very keen. Tondũ no ũthiĩ ũgũre kĩrĩa seeds kũndũ citagĩrĩire, na warĩkia kũhanda wetereire mwaka ũcio mweri ũkorwo nĩ wĩra wa tũhũ waruta. Koguo seed selection is very important. Ningĩ ũrathiĩ ũgakora kwĩna a lot of challenges. Wahanda ibabaĩ rĩaku nĩ ũkũrĩetereire mĩaka ta ĩrĩ kuma natharĩ-inĩ alafu rĩgacoka rĩgakũgũithia. Koguo seed selection is very important, na ũgũre harĩa andũ very certified. Ndũgathiĩ ũkĩgũraga mababaĩ anyhow rĩ. Hena kĩũria kĩngĩ kĩa mũico, ũhoro wa gĩthũa. Kĩu nĩkĩo ngũrĩkĩrĩria nakĩo. Gĩthũa rĩ is very common, na ũrĩa twĩkaga organically, ona ũtagũtinda ũgĩtũmĩra ndawa. Enja gĩthũa harĩa kĩrĩ, ũkĩrute hamwe na queen yakĩo na ũhote gũkĩũraga. Koguo that is very simple. Koguo arĩmi aitũ, Ngai amũrathime, tũthiĩ na mbere kũrĩma gũkumia. Asante. Thank you mũno, tũmũre iruhĩro wega. Thank you mũno mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũka na gũtũbundithia maingĩ megiĩ ũrĩmi kana ũkũria wa mababaĩ. Arĩmi githĩ tũtiacokerio ciũria citũ? Githĩ tũtikũmũrĩma mababaĩ mathaka ta maya? Ĩtiguo? Tũtiagĩtigwo na mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twamba tũmũringĩ rũhĩ rwega rwa mũhotani. Acoke itanamũnengera kĩondo gĩake akorwo kĩgeithia andũ aigana ũna nĩgetha ũkĩhande mũtuge. Wa mbere nĩ kũgeithia mũtumia wakwa hamwe na ciana ciakwa na mũndũ wothe ũnjũĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa nyumĩte, na ngacokia ngatho gũkũ kwa Inoro nĩ ũndũ waguo twakaribithio na Inoro ĩtũre. Inoro rĩtũre nĩguo. Thengi mũno mũhotani witũ mũndũ gwĩtwo Kibe. Ũkahaha ũguo. Ndaigĩrĩra Kibe tukahũra rũhĩ, tiguo mũndarithia, mũrandarithia na kũhũra rũhĩ nĩguo. Haya. Ndwakĩnoga nĩ gũcioya. Kibe aranjĩra ndangĩnoga ona ingĩongerera. Tũre iruhe Kibe rũhĩ rwega rwa mũhotani. Cokererie gĩtĩ gĩaku Kibe. Gwetagwo kwa Magetha Smart tugaga woka gũkũ kana watwĩrorera no ũkũgetha kĩndũ. Arĩmi aitũ makagetha kĩndũ, ona we hau mũciĩ ũkagetha gĩthomo, tũgathiĩ na mbere na gũbundithania thĩinĩ wa tabarĩra ya Magetha Smart. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ, nĩ kũmwendithĩria weekend njega. Ngai wamwe amũrathime, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, weekend ekũmenyerere, wiki ĩno ĩngĩ yothe ekũmenyerere ĩno yũkĩte. Tũgacemania ro rĩngĩ mũthenya wa Juma mathaa-inĩ ta maya. Bye bye. Nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana.
Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩtũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩtũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And Midea 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Kaboni horani ya wedia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa NIBS. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera hakuja Nyeri Twerorengo na Naikuru to section 58. Thimone 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni shesheni ya Inoro TV. Ni hwaini ungi wa tariki 21 mweri wa gatandatu riu cihandite thaa ithatu nitoka niguo tukorwo tugikuhe mohoro maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV. Ngihoka ati hwaini waku ni uthiete na mbere na kwagirira na muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumamothi, na umuthi tukoragwo tukiaririria ndereti igie micii itu kuria tukoragwo tukiaria maundu matiganite maria mahutagia micii no tugakorwo tugietha kihonia. Na koguo muthenya wa umuthi kiria tugukorwo tukiaririria ni uhoro wigi andu eri mendaine gukorwo magithima na hinya, undu uria kaingi ukoragwo ugicungiriria andu gukorwo makiirana, ringi umwe akona hihi tarairwo ni uri ungi ni tondu ringi ari na mbeca iria we atari nacio. Na ndereti ino tugukorwo tukimitwarithia na mbere thutha wa mohoro turi na mutarani witu uri urikitie gukinya thiini wa studio, na niwe Wanjiru wa Kiama no gukorwo agituteithiriria gukorwo tugithathaura makiria ndereti ino. Na oho wewe mwiroreri wa Inoro TV tugakorwo tugikuhe kanya ga gukorwo ukiaraniria na ithu kuhitukira 2288 noho no ukorwo kirumirira ndereti ino kuria mutambo-ini wa YouTube kuria turakurehere maria mothe marahanika guku kwa Inoro TV imwe kwa imwe. No kwa ihinda riri twambe turore mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. Ndio sasa huyo kijana wangu akatorokea saidi yenye polisi walikuwa wakamshuti na hakuwa kwa maandamano. Walimshuti tu kijana innocent. Family ya mwanake urarathirwo mwiki agitetera muiritu uranyititwo kiahinya na kuragwo gwitia kihoto. Isi maundu matikaire wega uguo tondu mwana witu tutire turakorwo twi nake kuringana na uria hana. Family ya Boniface Mwangi uria warathirwo Jumaine gwetha kihoto riria rio hatikaine. Family cia mbeu njithia aria makuire mirurungano-ini ya Gen Z gucemania na borithi. Na atongoria thirikari kuga mung'ethaniro urabanga wiki na mirurungano-ini ya Gen Z kiumia giukite. Na riu tuthie imwe kwa imwe nginyagia mohoro-ini. Ni njitagwo Wambui wa Macharia, nake mutauri witu na njira ya cieko ni Tracy Wairimu. Tukwambiriria na riboti yake hakuria mihango ya ukui na ya o muthenya irugamite tauni-ini ya Mwiki, no ni thutha wa aikari kururungana magiteta ni gikuo kia mwanake wa ukuru wa miaka 19 uria urahurirwo rithathi ni maabitha a borithi hindi ya mirurungano ya gwitia kihoto kia Abigail Wanjiku, mwiritu wa miaka 18 uria uranyitirwo kia hinya na thutha ucio kuragwo. Mwandiki witu wa mohoro Gitonga wa Wambui ni uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu. Video ino nerewetwo na njira ya thimu ironania abitha uyu wa borithi akiura rithathi mwanake uyu na thutha ucio gwithara na boda boda.
Murata wake Joshua no ria mehithite nake nduka-ini ya kwendia gas hindi ya iria mirungano yathiaga na mbere. Haha niho orire atekumenya gikuo giake ni gikinyu. Hindi ya ndengerania ino nirio Joshua agorirwo rithathi na thutha ucio gutengerio thibitari-ini ona gutuika ni akuite. Gikuo giake kiararakire aikari a Kasarani, undu uria watumire maumuruke na njira nene, na thutha ucio kururungana makienda afitha wa borithi uria watabanirie giko giki guikio ngono. Kwa askari wawili wakaturushia tear gas, wakarudi wakatoroka. Mucini kwao Mweki no maithorirwo na kigiriko thutha wa gute mwana wao wa gatatu, mwanake uria urari na kioneki gia kunina ukia na thina kwao, kuona muthenya ucio ahetwo rutha wira-ini. Huyo kijana tukikosa kumfaitia maisha yake itapotea bure. Shapotea. Kwa hivyo mwenye alimuua tu ashiko. Ginyagia thaa ici ruhonge rwa maabitha borithi rutire rwauta ndumiriri o yothe, ona gutuika uthuthuria wa ceceni ya borithi ya Kasarani. Ginyagia thaa ici mutabania wa giko giki ni abitha wa borithi uramenyeka akihura rithathi mwanake uyu no yoroneka mbica-ini ino. Handu-ini ha Inooro TV itago Gitonga wa Wambui. Nayo family ya Mwonjoria Boniface Mwangi Kariuki uria wiriga kuhurwo rithathi ni abitha wa borithi hindi ya mirurungano no ithiete na mbere na guthingiriria kihoto giake kionekane. Makiaria mari thibitari-ini munene wa Kenyatta guku Nairobi, family yo yugite thiku ithano kuma mwana wao arathwo matire mamukira ndumiriri o yothe kuma kuri thirikari. Ihinda-ini riu onayo ngwataniro ya onjoria miariro guku Nairobi aria marutaga wira na Mwangi makinyiriirie bata wa thirikari kuhika gukinyiria kihoto kia Mwonjoria muruna wao. Mwandiki witu Sam Njuguna niwe wina uhoro uyu. Tuturaria nake ario macini-ini mwathani ndenda thirikari ituteithiririe na ruto tuteithiririe biũ. Nĩ nyina wa Boniface Mwangi Kariuki, mwonjoria wa mask na uria wiriga kuhurwo rithathi ni maabitha a borithi ari mirurungano-ini akiendia mask ciake. Ahehenjekete ngoro thutha wa gwikinyia thibitari-ini wa kĩbũrũri wa Kenyatta guku Nairobi kuona mũriũ wake haha agikira wĩira ruo rwa mwana no mũciari urumenyaga. Rĩu akoragwo ario macini-ini nimenyaga kana ario kana ndario mwathani ono tũtithiĩ ndĩraria nake ituteithĩrĩrie Ngai. Mwaria wa family atarĩirie kuringana na ndũmĩrĩri cia arigitani ũgima wa meciria wa Mwangi ndũrĩ na ũhotekeku oro wothe wa gũkanagacĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Meciria make nĩ marathukirio nĩ bullet ĩyo, nĩ maratwĩkire bullet ĩyo nĩ ĩraingĩrire mũno tondũ nĩ arakinyire handũ araingĩra thieta rĩa mbere na rĩa kerĩ, no na acoka rĩa kerĩ no mararutire indo ingĩ cia bullet thĩinĩ wa mũtwe wake na meciria mo nĩ damaged. Tukiuga damage kuringana na ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ, meciria ma mũndũ makoo 15 over 15 na harĩ Boniface nĩ 2 over 15 okĩrwo 2 ũkakorwo ũkĩmenya anja nĩkĩ tũrenda kuga. Na thaa ici maũndũ matikaire wega ũguo tondũ mwana witũ tũtirĩ tũrakorwo twĩ nake kuringana na ũrĩa ahana. Uguo nĩ tũrakĩhoya mwana ũcio tũtirĩ tũramenya ũteithio witũ ngiuma atĩa kana kuma naku nĩgetha mwana ũcio akorwo akiuma hau. Acio no mahoya tondũ thaa ici ndĩ handũ hega. Kwa ihinda rĩa thikũ ithano kuma rĩrĩa Mwangi arathirwo, family ĩno ĩkiuga ĩkoretwo ĩrĩ o nduma-inĩ ĩtarĩ ndũmĩrĩri oro ciothe ciĩgiĩ kĩhoto kĩa mwana wao ĩrĩa amũkĩra. Twathiĩ Central ira turerirwo andũ acio matingĩhota kũndiru na nyamũ ĩyo ati no tuthire kwĩ rũhonge rwa homicide. Maya maroka rĩrĩ onjoria a mĩarĩro gũkũ Nairobi makũmithĩtie ngero ĩrĩa yatũngirio mwonjoria mũruna wao makĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatithio. Na tũroragwo twĩtahũka tigũka kũhũrwo rithathi ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene na twĩragwo thirikari ĩno nĩ andũ arĩa athĩ. O ũrĩa matukũ maratirũka noguo family ya mwonjoria Boniface Mwangi Kariuki ĩrathiĩ na mbere na gũcingimanĩrwo nĩ mwĩhoko amu matirĩ maramũkĩra ndeto ĩrĩ na ũtheri ĩgiĩ kĩhoto orona kana ũgima wa mwĩrĩ wa mwendwa wao kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ orona kana honge cia kĩũgitĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.
Na turio hau riboti-inĩ ya Mwangi, atongoria hamwe na mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a no mathiĩte na mbere na kũmĩrĩria bamĩrĩ ya mwanake wa mĩaka 22 niwe Boniface Mwangi Kariuki na ũrĩa warathirwo nĩ maabitha a borithi rithathi ya mũtwe mũthenya wa Jumanne Nairobi akĩendia tũrembeko mehumbĩte tũrembeko twa maniũrũ arĩ kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa Kariuki ararutaga matabanĩtie mahoya mũciĩ-inĩ wao Kangema makĩmũhoera ahone gũkũ makĩũria thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto gĩake nĩ gĩathingatithio ũrĩa kwagĩrĩire. Victor Kinuthia niwe wĩna ndeto ici. Muciĩ kwa Boniface Kariuki mwena wa Kangema nĩ kwa atongoria na mũingĩ macemanĩtie makĩina nyĩmbo cia mwĩhoko na gũtabania mahoya meyohete tũrembeko twa maniũrũ arĩ kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa Kariuki arutaga mbere ya arathĩtwo rithathi ya kĩongo Jumaine nĩ abithaa wa borithi Kĩng'ang'a-inĩ Nairobi. Ũrĩa ingĩũria thirikari hondu ha gũtũgitagĩra nĩ gũtũraga tu marenda gũtũninĩra ciana citũ nĩ tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ gũkoragwo atĩ nginya thirikari ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩria ciana citũ citikoragwo atĩ nĩo maroya ikinya rĩa mbere gũkorwo makĩũraga ciana citũ. Maugĩte marĩ na mwĩhoko Kariuki nĩ ekũrigitwo na hone kuona nginyagia rĩu arigitani a thibitarĩ wa Kenyatta marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũthara muoyo wake. Kũratha mũndũ na mũcinga ti kuuga atĩ aramũratha kamũhonokie no Ngai ũraregire nake. Koguo nĩ tũkwĩhoka Ngai ũguo amũteithie. Atongoria morĩtie rũhonge rwa IPOA rũtikenderere mwena wothe na rũtigĩrĩre nĩ rwatabanio thuthuria baranginyo nĩguo gĩko gĩkĩ gĩtikanecokere rĩngĩ. Na Jamre Kamau nĩ mũteti kuma kaunti ya Murang'a. How can that even be? One is supposed to be supervising the other. How can the IPOA come and sit with the police? They are supposed to be investigating the police, not sitting with the police. Other institutions, including DCI, instead of looking for crooks and those criminals, they are busy fighting political operatives who are against the government. Onao maabitha borithi nĩ morĩtio kwagaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethanĩra na mũingĩ kuona gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩhoto. Tũria thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ mwerĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra na mũgĩtwĩra twathura thirikari ĩno nĩ tũkauma bottom tũthiĩ up. No nĩ very unfortunate that rĩu thaa ici gũtirĩ na up, thaa ici nĩ kũraga mũroraga andũ. Family yake tarĩu gũkũ ngĩrora onao nĩ maraigua mena kĩeha mũno tondũ rĩu mwana wao handũ ha kũmatũmagĩra mbeca rĩu niwe ũkomete thibitarĩ na ndangĩhota gwĩteithia. Koguo thirikari ĩrore mũno maũndũ macio na ĩre thigari ciayo cikorwo cikĩrangĩra andũ ti kũhũra andũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na warũgamĩrĩri a ceceni ya borithi ya Central Nairobi nĩ macemanirie na bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo nĩ andũ ao mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z mwaka mũhĩtũku na kũmerĩra atĩ nĩ magakorwo na kanya ga kũneana mateta mao kũrĩ mbunge na wabici ya President kiumia gĩkĩ makĩririkana mwaka ũmwe thutha wa ngero ĩrĩa matũngirio. Oho borithi nĩ merĩire bamĩrĩ ici atĩ nĩ makagitĩra arũrũngani kiumia gĩũkĩte makĩririkana mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Monica Njoki wa Njeri nĩ ũratarĩria. Thikũ nĩ ikuhĩrĩirie tũkinyĩrĩre kĩririkano kĩa mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku ya Gen Z kĩrĩa gĩgakorwo wa gatatũ kiumia gĩũkĩte kũririkana arĩa mahurũkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024 na nĩguo matikanathũgwo makĩrũrũngana gũtetea kĩhoto kĩa andũ ao makĩria ciana ciao iria ciakwĩrĩire na kũgurara mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Bamĩrĩ cia andũ acio nĩ cemanĩtie na maabitha a ceceni ya Central Nairobi. Nashukuru sana OCPD kwa kutukubalia na kwa kusema watatulinda. Ina muhimu kwangu juu nitakumbuka mwanangu na maombi. Nimesikia nimefurahi sana. Nimefurahi. Angalau hatarudi lakini nimefurahi hiyo siku tutakuwa pamoja, maombi pamoja. Maabitha acio a borithi mereire bamĩrĩ icio atĩ nĩ cigakorwo ikĩheo kamweke ga gũtwara mateta mao mbere ya bunge na wabici ya President mũthenya ũcio makĩenda kĩhoto kĩa endwa ao. Bamĩrĩ icio no cirenda ũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi kũrũgamia abitha kũragana na oho kũrũgamia kũnyitwo mĩgwate kwa andũ. Nataka sana serikali wanafanya inatusaidia kwa sababu bado tuko na uchungu ndani yetu, tuko na uchungu fulani. Naona kwa uso unaweza tukosa lakini ndani tuko na uchungu. Kama mangu ako na uchungu, hata mimi ndugu yangu niko na uchungu sana. Ngomba serikali iangalie maneno, isitupuuze tu hivyo, sababu inasema na kuna kitu. Kama inaweza fanya ifanye, isituache hivyo. Tuko na uchungu.
Thengia wa mau maabitha nĩ mamũkĩrĩte riboti ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo mũthenya ũcio wa gatano na kũmerera atĩ nĩ magatigĩrĩra nĩ magitĩra arĩa makeyumĩria mũthenya ũcio. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Na hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ya kĩũteti yambĩkwo taũni ya Nairobi nĩyo ĩkoragwo ĩtongoretie na namba nene ya mũingĩ ũkĩyumĩria kũnyitanĩra na arunao gũkũ nakuo taũni-inĩ iria ingĩ igĩthamaka na thayũ na biacara igathiĩ na mbere o ta mũtugo. No matukũ ma ica ikuhĩ taũni ya Karatina yanjĩrĩirie gũtuĩka gĩtumĩro kĩa mĩrũrũngano kuona mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z maumũrũrũkire na matũkũya makĩregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Karatina nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwarĩ gacũmbĩrĩ ka mĩrũrũngano ũthũkangia na wũitangi wa thakame. Karatina mũciĩ wa kerĩ mũnene thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩyo taũni ya mũmwe ĩrĩa ĩtarengaga mwaki wa mĩrũrũngano mwaka mũhĩtũku thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kuona ona thengia wa ũrugarĩ wa mĩrũrũngano gũcoka thĩ gũkũ bũrũri-inĩ taũni ya Karatina kwarĩ onayo. Rĩ wa mbere maũndũ marĩa matwĩkĩrĩire rĩ ma finance bill rĩ matia tũthomithirie kuma ground ati tumenye finance bill niki andu amathira finance bill yo ne amahinyagiriria no mubunge wa guku amuire ku vote yes nigetha we mwenyewe ethairire one kiria arona ithuĩ turita aikari amathira ri twathi na mbere na kuhinyiririka. Karatina nĩ kuo gũkoragwo arĩ thoko nene ya open ya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro na ũcenjania wa ciringi ũkoragwo ũrĩ igũrũ na njĩra nene ũkĩringithania na taũni iria ingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Ũgĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa ndereti ya kĩgĩna arĩ ũndũ ũmwe mũingĩ hamwe na atongoria agũkũ maugĩte wacũngĩrĩirie mũingĩ kumĩra na njĩra nene mahinda kwa mahinda hĩndĩ ya gũtetia ndereti ĩyo mĩrũrũngano ya Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru. Gũkũ mathira nĩ kũrĩ andũ athomu mũno koguo nĩ makorwo makĩunderstand what is going on koguo nĩ enlightened koguo nĩ mara-interpret nyamũ mbere ti andũ arĩa tene twaitagĩrĩra o tugĩrĩrwo. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga marakara ma kũingĩrĩrwo nĩ maabitha a borithi kũnyagia mĩrũrũngano yarĩ ya thayũ ũndũ ũyũ nĩ wacũngagĩrĩria mũingĩ kumĩra gwĩtia kĩhoto. Borithi itigacoke kũingata andũ makĩhũraga kĩ nĩo nĩtũmaga thĩna tondũ na goons rĩa maona borithi cioka nĩo maingagĩrĩ makambĩria kũiya. Otherwise maandamano is a right for everybody to complain. Na ndĩngĩakorwo ĩrĩ njũru mũno no rĩu yatukanagio na mĩkora ĩyo ndako yaumaga Gĩthũrai ĩkarehwo na mabathi ũtukũ ĩkahithwo marũnjĩ-inĩ gũkũ Karatina andũ aitũ matiarĩ na thĩna. Na rĩu marĩkia kwandamana hwainĩ rĩrĩa kworuhaga mĩkora ĩrĩa ĩrehirwo ĩkambĩrĩria kũiya na kũhũra andũ kũrũgamia ngari harĩa mathaithi magatunya andũ thimũ. Ahũri biacara makiuga kuona gũtirĩ biacara yathiaga na mbere hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ matongirio hathara nene. Tũtingĩenda ti wega tũtionaga arĩ wega mũno gũkorwo maandamano magĩũka mũno tondũ tũtingĩendia tondũ kũndũ kwĩna haro gũtirĩ thayũ kũndũ kwĩna haro gũtingĩthomeka. Hingo ya mĩrũrũngano mwaka mũhĩtũku rĩ biacara yarĩ thĩ no tũmakaga nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano tũramĩenda gĩtũmi nĩ tondũ president ũyũ wĩkuo rĩ nĩ atũgiĩte mũno na tuokĩrire thaa 10 cia ũtukũ nĩkĩo tũthire president ũyũ wĩkuo atĩ nĩkĩo tũgakorwo tũgĩthiĩ bottom up na rĩu handũ ha bottom up rĩ tuonaga twĩ chini. Nĩ mĩrũrũngano yacũngĩrĩirie amwe kuonja na arĩa angĩ magĩte mĩoyo yao irema iria itũire gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno. Rĩu maugĩte nĩ meharĩirie gũkaumĩra nĩguo gũthiĩ na mbere na gwĩtia kĩhoto kĩrĩa marũagĩrĩra na gũtetia thirikari nĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ. Tũkumĩra tondũ wa rĩrĩ nĩ twakĩhinyĩrĩrio mwena ũmwe tũngĩka atĩa githĩ titumĩre nĩgetha tũiguo na thirikari ĩno nĩ kuo tondũ ĩronania yendaga kũigua nĩ maandamano rĩ no tumĩre. Iwe no twĩrwo tũngane tondũ tumĩra na mask rĩ no tumĩre tũke nginya kũ State House tumĩrie Ruto tonya tũthiĩtio kũigana. Tocio tũtingĩenda ũkĩhanĩka rĩngĩ tiga gũtuĩke atĩ Gen Z matirakĩiguo tondũ ũngĩgĩthiĩ kwa mũndũ hoe kĩndũ imwe rĩ right nĩ gũcoka kuo rĩngĩ. Koguo ũndũ ũcio ũngĩtuĩka ndũkũiguo rĩ no macoke na no mae gũcoka kũringana na kwaranĩria gwa thirikari. Handũ-inĩ Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.
Andĩki a mohoro arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmemerekia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ kana Gen Z mehothire ngoro na mwĩrĩ na meciria kũmenyithia mũingĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Momĩrĩirie nditimũrano cia borithi, kahĩha cia rũrũngani na nginyagia marũrũ ma ndogo ya gũita maithori, na kumwe ona riboti kana borithi makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra nao. Waithĩra wa Ndwati wa Mwangi arĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ĩno na nĩaranĩirie na Arunake riboti-inĩ ĩrĩa ĩratũcokia makinya maingĩ na thutha ya ũrĩa gũikaire na ithomo kana mathomo marĩa mathomire. Rĩrĩa thayũ wa bũrũri makĩria gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi wathogirwo nĩ mĩrũrũngano ya andũ ethĩ, andĩki a mohoro mehothire ngoro, mwĩrĩ na meciria gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmemerekia mĩrũrũngano ya Gen Z kana andũ ethĩ mwaka mũhĩtũku, amwe magĩtũngwo nĩ nguraro cia mwĩrĩ ona meciria. Irema ici ciatigire aingĩ harĩa matarĩ na magĩthoma gĩthomo kĩnene nditimũrano-inĩ ĩrĩa yarũgamirie maũndũ mothe bũrũri-inĩ. Gĩtonga wa Wambui na mũruna wake Gatete Njoroge a kambuni ya Royal Media Services makinyaga wabici makahũndũrwo gũthiĩ kũmemerekia kayũ ka andũ ethĩ ga kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025, no mararirikana mũthenya ũcio taira gacũmbĩrĩ ka ũhoro harĩa karakirĩire tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Wa mbere ona ũtarĩ ũratuĩka mwandĩki wa mohoro ũrĩ mũndũ na wĩna mawĩgwi maku, koguo ona rĩrĩa wona mũndũ arathitwo kana agĩkuruma hau na ruo rũu no ũkũrũigua, no ona ũkĩrũiguaga no nginya ũrũgame hau ũmemerekie maũndũ macio mothe. Koguo wa mbere no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna ngoro tũngiuga nyũmũ, no ona wĩna ngoro ĩyo nyũmũ wona harĩa wathiĩ kwĩhorera harĩa nyũmba kana rĩrĩa ona wagĩthiĩ toro ndwakaga tũmaũndũ tũragũthumbũra meciria, mũndũ wonire aringĩtwo ahũrĩtwo rithathi tombo kauma, maafisa wa usalama wakiwa wamelemewa na wale vijana kwa ajili walikuwa idadi kubwa sana. Kwa hivyo kile ambacho niliweza kushuhudia mimi binafsi, niliweza kuona vijana waliokuwa wameumia, wengi wao majeraha yalikuwa ya risasi, kwa ajili walikuwa wanakuja wanatuzungumzia. Kuna wale walikuwa wamegongwa na kifaa butu. Kwa muhiano, ici nĩ mbica ironania kwagira kĩene wĩra wa andĩki a mohoro na arĩa marehoketwo kũmemerekia ndeto cia ma ĩmwe kwa ĩmwe cikĩonania wĩra wa andĩki a mohoro ũkĩigananio na wa ekinaĩ, na mwena ũngĩ Wanjeri wa Kariũki ũrĩa nake nĩ mwandĩki wa mohoro akĩrathwo rithathi 3 nĩ maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Naikuru. Wadia wa Mũrĩithi agunirwo nĩ ihenya rĩake thutha wa maabitha borithi gũikia ndogo ya gũita maithori ngari-inĩ ĩmwe ya Royal Media Services na gũtĩmĩra gatagatĩ ka magũrũ ma Wadia, arĩ ũmwe gatagatĩ ka andĩki a mohoro airĩtu arĩa mehothete kũmemerekia mĩrũrũngano ĩno. Rĩera rĩa ũmemerekia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno rĩacũngĩrĩire magana ma andĩki a mohoro guothe bũrũri-inĩ gũtabania mĩrũrũngano ya kũmenereria ndeto ya maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũiga thayũ na makĩria kũrĩ andĩki a mohoro. Don't shoot the messenger. Ũtige kũratha mũndũ ũrĩa ũroka gũkinyĩria mũkenya ũhoro. Andĩki a mohoro makĩruta wĩra wao matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩbinyĩrĩrio kana makĩgirio gũkorwo makĩingĩra kũndũ o kuothe kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra. Ndĩta mwandĩki wa mohoro makĩria maita maingĩ gũkũ mĩrũrũngano-inĩ no njuge harĩa tũkinyĩte twĩta bũrũri ona ndwĩtigagĩra arũrũngani, wĩtigagĩra maabitha a borithi, tondũ kwa mũhiano ũngĩoya abitha wa borithi hihi akĩratha mũndũ kana akĩhũra mũndũ hihi na hinya mũkĩrĩku, wa mbere akuona we nĩ wethũ, tondũ ũngĩũka ũmemerekie mbica ĩyo woya hau no ate wĩra wake kana hihi no athitangwo. Gĩa kũmakania nĩ atĩ mwaka ũmwe thutha ũcio ndeto ĩno ya maabitha borithi kũhũthĩra icoka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ no irecokera o wathani-inĩ wa thirikari ĩrĩa yeranĩire atĩ ndĩkerorera ihoto cia andũ ikĩagararwo. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Waithĩra wa Ndwati nĩ tondũ wa mbica ĩrĩa wakorwo ũgĩcorera mwĩroreri witũ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini tu, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV, ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria atumia ndigwa kũria maheo motaro ma meciria nĩguo metirithie thutha wa ikuũ cia athuri ao.
oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa unabol maharagwa, reko mchuzi mix unafry pia kwa chipu, pika kama reko mchuzi mix, pika kama reko mchuzi mix, pika kama reko mchuzi mix. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tika bakara tigo thoni cio hekare ngimana samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies umuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Guko Tips College ni makiria ya kothi. Guko nikuo ugaciru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa unabol maharagwa, reko mchuzi mix unafry pia kwa chipu, pika kama reko mchuzi mix, pika kama reko mchuzi mix, pika kama reko mchuzi mix. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro.
Gutirikwo ni muingi, family na arata a hakuhi ni mamwe ma maria matungaga atumia a ndigwa thutha wa athuri ao gukua. Makeria hindi ya kigomano kiria kirehete hamwe atumia a ndigwa kuma miena itiganite mwena wa Ruiru. Mauritie thirikari ya mbike mitaratara ya guteithia atumia makwirwo ni athuri ao. Makeria hoka ni motungata mogima wa meciria toria Jenga wa Wambui haratariria. Ni magana matumia ndigwa kuma miena itiganite kaunti ya Kiambu magitungana mwena wa Ruiru riri thiothe rorete gukungwira muthi wa atumia ndigwa mwambiririo wa kiumia giukite. Aria twaranirie nao magitucorera mbica ya maria mageragira athuri ao makua. Makeria hoka ni gutiriko na kuonwo mahana murigo. Gikinya handu ngeciria ingiruta muoyo ciana icio nacio no cione mundu wa guciteithia. Ngacoka ngona aca situation ira ndanagerera ndingenda gukanagirithĩria mwana uyu. He mundu mutongoria wa kanitha uria ndathomaga anjirire ndigecirie ciana iguthomithio ni kanitha nyumire njeke uria ngiatumia aria mekaga uguo uria atumia aria angi mekaga, but ilinigonga sana sababu nilifikiria hapo ndipo msaada wangu unaweza toka. O maugite he bata mamukagire uteithio wa kurigitwo mirimu ya meciria kuma kuri thirikari amuti aingi mahotaga gwitiria ithenya riria ritigagwo ni athuri ao. Ndamenyira atiriri ni hindira Ngai augire ati we niwe husband to the widows, ndamenyire ndaikirire hau uguo na ngitikia faith niyo yatumire nyume hau uguo kumenya ati Ngai niwe muthuri wakwa. Koguo hindira ndirenda kindu niwe ndimwiraga tondu na chance ino no kiura kiheire. Na no julie thirikari itu ikire uhoro uyu maana ni muno na nigetha thirikari itu inyitane na makanitha maria legitimate, makanitha maria real, makanitha maria matari na objective ya ku exploit atumia kana members a kanitha, nigetha thirikari ika inject capital na whatever is injected ni thirikari should be audited. Nigetha atumia magateithika thini wa kanitha. Kigomano-ini giki ni mamukirite uteithio wa mataro kanya ga kwiitorora gatagati kao maria makoretwo makigerera na uria mangiona kihonia, na oho uteithio wa kigina gia kwambiriria biashara nini kwimathira uboco wao muthenya. Either we hau na ni uragera situation ndito umiriria tondu ni kuri Ngai uria watuonekanira muthenya wa umuthi onao ni maguka kuririkanwo. Ni tukambiria karugendo nao gakumacerera kuona biashara cihana atia na nigetha aria magukorwo marumireire mutarata wa maundu maria twaririe thutha wa mieri itandatu itugacoka tumanengere the half of it nigetha ningi makuri na hau mbere. Koguo ti undu wa hindi imwe hinahi ni karugendo tukwera twane nao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Tukihukira ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ arũgamĩrĩri a mathukuru bũrũri-inĩ nĩ moritio matigĩrĩre atĩ mũrutwo wothe nĩ mwandĩkithie mũtaratara-inĩ wa KEMIS nĩguo kũrehe wĩigĩrĩrĩki na waragania harĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa gĩthomo kuma kũrĩ thirikari nene. Watho ũyũ ũheanĩtwo nĩ Minista wa Gĩthomo Migos Ogamba arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Ole Tipis kaunti-inĩ ya Narok hĩndĩ ya mambura ma gũtuga arutwo arĩa mekire wega mũno igeranio-inĩ cia mwaka mũthiru. Ogamba kahinda-inĩ o kau no oigĩte atĩ mĩtaratara yothe ya arutwo arĩa marĩ grade 9 kũingĩra grade ya 10 thukuru-inĩ cia senior nĩ makinyanĩru. In fact, the issue of grade 9 choosing their pathways and choosing the schools is ongoing, and we'll be having a pilot on the transition so that by the time we are doing the exams next term when they come, would have dealt with all the issues that would have found out from the piloting that needs to be sorted out. Examination is free kwa sababu serikali wanalipa examination fee. Na hadi sasa hiyo policy hatujaondoa. Kwa hivyo watoto waliize tu exams, serikali inalipa mitihani. Na tujuzi tulipitisha pesa fulani na tulitenga pesa ya mitihani. So kwa sasa hakuna mzazi ataitishwa pesa ya exam. Na tugicokereria arĩmi a thathaiti ya mũiru a Kĩrĩnyaga kũregana na marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa.
Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Kaunti-ini ya Kirinyaga arimi a kahua kuma thuthaiti-ini ya Muiru wa kaunti-ini yo nimarekanite na mubango wa thirikari wa kumarihaga marihi ma kahua na njira ya imwe kwa imwe kuhitukira thimu thiku 5 thutha wa kahua kwendio, makiuga uyu ni mubango wa kunina thuthaiti ciao. Kuringana na arimi aya, kahua kao kendagio na ndora na mubango uyu waya gukorwo uri wa kuiya mbeca ciao kuona matirimenyaga uria ndora ya cenjanio guku makirutira mukana arugamiriri ao kwaga kunyita mbaru mubango uyu. Arimi a kahua thuthaiti-ini ya Muiru wametikaniria kwaga kunyita mbaru itua ria thirikari ria kumarihaga kahua kao na njira ya thimu, makiuga ati ino ni njama ikungiirie urimi uyu. Arimi a mahete mukana arugamiriri a thuthaiti ino kwaga kuneana maundu mamegie kuri thirikari, makiuga wona meka uguo ni makumaingata utongoria-ini. What is wrong with our banks and circles where our money used to come through? That is our questions. Then after that, what they think bring brand to us, that probably you don't know, but tomorrow we will hear that the government has come with another issue. That one we don't want. Na riri thirikari kugerera ministry ya thuthaiti itanyite kuruguria mubango wa kuriha arimi na njira ya imwe kwa imwe muthia-ini wa mweri uyu. Arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ni mareganite na mubango uyu makiuga ni wa kumauna moko. Hiyo ndio tunataka kusema, hiyo tumekataa kabisa. Mchana tukiwa wakulima wa kahawa hatuwezi rudishwa tena, pesa zetu zichukuliwe ati twende tukalipiwe na huko, na tumejenga society zetu vizuri na society zimekuwa zikitulipa vizuri. Sisi hatukuwa na malalamiko ya kulipwa. Thirikari urea usoke report watu wakulima wa Mwilu wamekata hiyo kata na ndio wamesema, na tumepatia nguvu committee members wetu sana. Umeelewa? Uende wamwambie mkubwa tumekata kata. Back to studio. Arimi ao ho maugete mubango uyu wa kunina thuthaiti cia kahua kuona mbeca itiregeragira kuri thuthaiti, no guo murimi egutigirwo wira wa kwirorera kahua gake. Kahawa si kama majani na kahawa si kama mahindi ama maharagwe. Kahawa ni kazi inafanyiwa, inatolewa kwa mkulima, inakuja kwa society, ina watu wanaifanyia kazi ndio iwe kahawa. Wasifikiri kahawa inakuja ikiwa kahawa kutoka kwa shamba. Wajue kahawa imefanyiwa kazi sana ili iwe kahawa na iwe hiyo grade. Ciuria nyingi kuri arimi ni uria ndora ya kahua kendio ricenjanagio, makiuga maraikio nduma-ini kuona matikamenya uria mbeca ciao iracenjanio, riu makirutira mukana arugamiriri ao kwaga kuiyukia mubango uyu. Mwena-ini wake muikariri giti wa thuthaiti ino Geoffrey Munyagia augite ona maoni ma mubango uyu matiatabanirio kaunti-ini ici na iria nicio ikuragia kahua karia kaingi huku bururi-ini. Na tukiuge uguo mwatwira uhoro wa kuheana ndata yanyu tutikaheane. Tuga mutaratara uria urari kuo wa kwendia kahua na murimi kuriho kahua gake uthie na mbere niguo muuga. Koguo arimi tuge tondu ni nyue mutuhete hinya mutaratara ucio niguo tukuheana ku thirikari na kuri aria maturugamirire na tumere murimi uria arenda. Na no tu request thirikari itu iria twendete muno na iria twethurire makoro magituteithiriria muno no rimi ukonie kahua tondu kira kiratuthinia ni gukoro tuna kahua kanini, matuteithiririe tuheo input na wona tweka uguo ni tukugia na mbeca ndui mihuko itu. Mũndũrũme ũmwe wa mĩaka ya gatagati-inĩ nĩ akuĩte nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũhĩnda njohi cia ibango mwena wa Gaitegi Gatanga. Arĩa mamũkorete mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa mwena ũcio wa Gaitegi Emuku maugĩte aragwĩte na maniũrũ makahingwo nĩ tĩri, ũndũ ũrĩa ũrekwĩrwo ũracũngĩrĩirie aremwo nĩ kũhuhia nginyagia arakua. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ngero ya njohi cia thumu mwena ũyũ wa Gatanga.
Mũgũnda-inĩ ũyũ wa kahũa mwena wa Gaitegi Gatanga nĩ kwa aikari o rĩngĩ gũkũ Gatanga matũngĩtwo nĩ kĩmako gĩa gĩkuo kĩngĩ kĩa njohi cia ibango. Gũkĩrĩkana mũndũrũme ũcio wa mĩaka ya gĩtagatĩ-inĩ araumĩte kũnyua njohi cia ibango mũrĩmo wa Chania no akinya haha arahotererio. Ũndũ wa rĩrĩa monire mwanake ũyũ gwĩtwo Gĩtaũ mũrata wakwa agwĩte haha, mokire mũciĩ mona ithuĩ tuona mũndũ ũkomete gĩthaka-inĩ na tuhakikisha tuona nĩ mũkuo. Rĩu niĩ gũka ndokĩra wĩira nĩ mũndũ ũyũ ima mũkuo. Twakiuga atĩrĩrĩ, twarora tuna mũndũ ũyũ nĩ kũnyua aranyuĩte mũrĩmo ũrĩa nĩ kũringa araringaga, na ngĩringa ngwĩciria harĩa aratindirũkire aragwa, aragwĩra handũ maniũrũ marathire marethinga tĩri-inĩ araremwo nĩ kũhihia. Ereco oiga atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ nake Peter amwĩra karĩ therũ, aca ti therũ karĩ ũ, nake ũyũ oiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ etagwo atĩa nĩ Gĩtaũ wa Mberi. Na ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ gũkũ Gatanga kwanjia o mĩena ya Gatũnyũ, Mabanda na Kĩrwara gũkoretwo kwĩna mbu ya njohi ngananie na makĩria karũbũ, kũrĩa ona ica ikuhĩ ona ciana cia thukuru wa mũthingi wa Rwaitira cierekanire gũcama njohi monete mĩnyore-inĩ rĩrĩa marengaga nyeki ĩhithĩtwo rũgiri-inĩ rwa thukuru. Nĩ andũ matige na njohi tondũ mũndũ ũyũ ũrĩa tũmuonire nĩ ta handũ arathiĩte aranyuaga njohi aroka aragwa hau arerigwaraga mũndũ wa kũmũteithia. Mwĩrĩ wa mũkui nĩ woetwo nĩ maabitha borithi a Kĩrwara na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kagotheka. Komanda wa borithi Gatanga akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Na hau kabere wathani wa matũũra na nginya borithi makoretwo makiuga nĩ marũĩte na njohi ĩrĩa yatũire ĩrugagĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania, no rĩmwe nĩ magĩaga mũhĩnga wa arĩa manyita gũcoka kũrekererio na bodi ya thĩ na mauma magatwarithia na mbere waganu wa urugi wa njohi. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaitegi Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩcokereria mathako ma mũbira mathukuru-inĩ ma sekondari na Ikuru kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Riu ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Mathako ma mubira kuri mathukuru ma secondary kaunti-ini ya Naikuru ni maingirite gikiro-ini gia kaunti kuria mwena wa Naivasha kuria timu itiganite iregwatire tigiti uyu hari bitika iria iratirihwo iria thukuru wa Imwana wa Magereza. Captain Festus Lango hari no horo makiria. Mubira-inĩ wa magũrũ mwena wa Imwana, timu ya Magereza Academy nĩyo ĩkarirũkia bendera ya Naivasha gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti thutha wa kũhota Kipkonyo ya wodi ya Maela na bao 2-1 harĩ ngucanio ya final. Na feel tu happy juu hii ndio yangu ya mwisho ishule na this time nisema naifikisha Rijo before nitoke juu ijaifika. Na God akipenda pia tunaweza endelea. Na nilikuwa najua tunaenda juu mwaka mwingine tulienda county tulitolewa semi-final. Hii mwaka tulikuwa tumepiga sababu ya kuenda regionals, lakini sasa naona ni kama imeingiana. Sasa tunaweza kujipanga. Hari muthako-inĩ wa volleyball ya Imwana, timu ya Magereza iregwatĩire tigiti wa gũthiĩ kaunti kũrũmĩrĩra ũhotani wa seti 3-0 igĩthaka ngucanio ya final na timu ya thukuru wa Maĩ Mahiũ. Leo game imekuwa tight na ni Mungu kwa vile tumeweza kupata ushindi, lakini sio kusema timu nyingine ilikuwa dhaifu. No, the other team was very strong, but luckily tumeshinda. Muthako-inĩ wa ikabu wa athaki atatũ o mwena, Magereza nĩracangararire thutha wa kũhota thukuru wa Milimani na ikabu 12-2. Gũkũ muthako-inĩ wa Gonya, Naivasha ndĩkĩhota Magereza na pointi 12-7. Ingawaje mchezo umekuwa very tight, but vijana wangu wameweza kulose 12-7. Tunasema ya kwamba in rugby tunasema the game has won.
tunatumai ya kwamba wataenda kutuwakilisha kwa michezo ya county. Mutaratara mweru wa CBE ukinyitwo mbaru ni mwarimu munene wa Magereza Academy George Mushiri. And I'm very happy that the Ministry of Education through the CBE curriculum has found it wise to even have the pathway of the sports. And I'm sure by the time we have them next year, I'm sure we shall be able to tap these talents as early as possible. Yes, when of course they're still very young. Oho thirikari nĩ yũrĩtio ĩkĩrĩre mathako o ũrĩa ĩkĩrĩire mathomo. Granted, the government is giving us some money, but then that's not enough, because of course if anything we like to diversify sports. Currently we are only concentrating on the ball games. We have basketball, we have rugby, but then we have some others that maybe we like to invest in, and some of them requires a lot of huge capital outlay like hockey. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na thutha wa riboti ya Lango hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu ma Inooro thaa 3 no ririkana kuma hari ni tuingire ndereti-ini ya micii itu kuria muthenya wa muthi toria gukwirite turakorwo tukiaririria uhoro wa endwa gukorwo magithima na hinya makiria muno uhoro-ini wigie besha ona mawira niyo ndereti ire tugukorwo tugitwarithia na mbere na mugeni witu wa Njiro wa Kiamuri urikite gukinya thiini wa studio citu no ni thutha wa guikiria oro hanini tu no mbere ya tuthite break ririkania ati no korwo gitutumira ndumiriri nini kuri 2288 ukorwo ugitura hihi mwane koraha na ni njira iriku muhuthagira gutigirira ati gutinoneka ta hena mundu urageria gukorwo akihuthia uria ungi makiria muno angikorwo wira wake uri iguru na wori ungi uri thi hanini no kwa ihinda riri twambe tuikirie ro hanini ni turacokereria thutha wa ndagika itari kuraya. Dayo neguo ngomutigira dayo wakwa neguo ndamuhe ndikumuhe dayo ta uria uheanagwo ni andu aguku thi mutigatangike ngoro kana mwitigire kiumia giki tariki 22 wetandatu mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1 kiraniro giothe kia Ngai mweri-ini uyu wetandatu nikyo ni ihinda ria kwamukira ciiraniro cia Ngai tondu ni ihinda ria kuhingirio ciiraniro cia Ngai ndukahitukwo ni tafarireno ya mwanya thiini wa Inooro TV. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Raja, ni gwita Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Macia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenyethiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704000111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening.
Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hihi ni uretha mugunda kirorerwa na wa thogora mwega ni turakunyita ugeni Rafiki Gardens mweke-ini wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti ici cie Joska Sunshine hakuhe na Mama Ngina Children's Home ni cia muigana wa 50 by 100 na thogora mubacirire wa 750,000 na oroho kaheo mubango wa marihi wa oginyagia mieri 5 kundu kuhoreru na kwina maundu mothe mari ungivatara na wandu aitwa diaspora turoha thabari ya majuu mweri 1 wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ucio states ingĩ itiganĩte kumurehera Rafiki Gardens. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Viusasa brings you ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Na nitwacokereria o ringi na toria tugukwirite muthenya wa umuthi thiini wa micii itu ndereti iria tunayo mundu gwitwo wa kiama ni horo wigi andu gukorwo magithimana hinya na mari kihiko-ini niguo ndu uria twitaga competition thiini wa ihiko na tatwire atiriri twahikania ri tufatie gu compete kana tufatie gwikata kana guthimana hinya ucio kuhikania ri ria wiragwo mundu ni agatiga nyina na ithe ajoini ungi matwike omwe ri ni ndaukagirwo andu a compete ni go compliment mwagirwo mu complimentane na ni kunyitanagira na ni atwirigaine ni twaririo horo wa communication mucio ngiaga communication ni kweha to mundu arathie na njira yake na hau niho hokagirwo gwati wa gu compete gucindana tondu ona nduroko kanjira ni waheo ngari wira-ini wi muthuri waheo gikari kiega wira-ini no ni wenda kundisha ta mutumia ndicire niwe wagura nie nani ngoria kaithuku manyo ni kiumbukaga tondu ni competition gathingagira yakwa riu mukarugamia maundu ma bata mangikikire kogo competition kana macindano kana guthimana hinya ni kindu gwati muno kihiko-ini na nyinge itirugamaga ithe ndikwiraga ni mokaga office wa moria ringi ni mari araizete marenda gucokanwo ukamoria mwatiganite niki ni warehaga panganga cia gucindana na ni ni muthuri ruigo hau ni mutumia wa blame nake mutumia akauga hihi tondu ndari undu anjiraga ri ni ndamuire gwikaga maundu makwa riu muthuri nake akoneyo ni competition koguo ni ciagiriire itiganwo nacio the word is communication na hau ha communication ri ngwiciria ni tufati no nyende ukorwo gitariria mwiroreri wa Inoro TV tukerio horo wa communication ri maundu ta maya megi wira besha ke tufatie kwaririria hindi ria turenda kuingira kihiko-ini kana twaingira courtship hindi ya courtship ona gutwika ni hari ugwati ukoragwo wa putting the best foot forward ukahitha ukahitha hoiti kidogo ni kono jurio andu magirwo gutheranira hindi ya courtship ukenda tugie ciana cigana ukenda tuthiage na ngari imwe kana mundu yake mutumia ingirihwo mushara munene in fact ngwiciria atiriri wake ma ha niho tufatie kwaria kana ndakuhikira kana wahikia ri ni ngathie na mbere na wira kana ni ngatiga kuri magiragio tondu muthuri ni agia na insecurity mukwaragia cia mushara
wamwira uheagwo 5 nake no igana rĩa 50 akaigua hau ta haguthuka no kaingĩ njĩraga arume ũngĩkona mũtumia ũretĩa nĩ mũcara hena gathĩna atumia mokaga manyihĩte na gokaga kwĩra nĩ arĩa njũĩ gokaga kera mũthuri nĩ ndĩ wa ici nake akerwo no aingĩ mambagĩrĩra kwĩyambĩra thuri ciakwa nĩ ciakwa ona irĩ 5 nawe mũthuri ciaku nĩ citũ imagine 150 ũgĩcompare na 5 that's just an example no korwo no mũtukanĩre mugaikara thĩ mũkandĩka your priorities cia maũndũ marĩa mũrenda gwĩka mũthiaga kũnene mũno na hatirĩ ũhũthagio ũngĩ no na wathuri nĩ ndĩmablamaga tondũ haha matiendaga mũno atĩ haikarwo thĩ hagaywo ĩni tondũ nĩ arenda gwĩtigĩria cia entertainment no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahika rĩ mũthuri githĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩoya responsibility kana mawĩra ma mũciĩ au niho haria ndakwĩrie ũhoro wa MOU to no mwĩrane mũgayane no mwĩrane ũmwe nĩ ũrĩkaga maya ũmwe agathomithia ciana mwagĩa ũrĩa ũngĩ akeka bills rĩu nĩ ũrĩa mũkũiguanĩra tũtingĩdictatĩra andũ no nyonaga niĩ ta Wanjirũ kũrĩa kũgayanagwo wega ũguo mĩciĩ nĩ thiaga mbere wega na onakorwo nĩ ta ciana mathiaga kũgũrĩra nguo hamwe na makarutana kĩndũ gĩa kwaga impulse shopping rĩu gũthiaga mbere ona nĩ mũhotaga kũhithana njaga tondũ nĩ gũkinyaga handũ ikaga ĩni na ciaga ũrĩa wĩnacio akahumbĩra ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩngĩ andũ nĩ matetire na makiuga tutirathoma kana tutiroria ciũria iria o maroria na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũhe mwĩroreri kanya tũkorwo tũgĩcokia maũndũ marĩa marakorwo magĩtũtũmĩra na kũrĩ mũndũ ũrauga niĩ ndutaga wĩra kambuni no rĩmwe wĩra nĩ ũthiraga tũkamba kũrũgamio nginyagia mweri na o hakuhĩ mweri no ihinda-inĩ rĩu no nginya thaithe mũthuri wakwa nĩgetha ahe mbeca rĩu arauga ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga nginya hagakinya handũ tũgakorwo na tũtingĩona ndingĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩonana kĩmwĩrĩ okay mũthuri ũcio nĩ arafeel tondũ rĩrĩa mũndũrũme ombirwo nĩ Ngai erirwo nĩ tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ mũndũ hana ta Ngai nĩ kuga atĩa nĩ mũnene wa mũciĩ ũcio nĩ high priest nĩ provider nĩ security giver koguo rĩrĩa mũtumia arũgamio wĩra rĩ nĩ wĩra wa mũthuri ũcio kuoya mbeca akahe mũtumia thiĩ wĩgũrĩre gakuo thiĩ ũthondekwo tondũ hĩndĩ ĩyo mũtumia ararĩ wĩra nĩ maragayanaga koguo ũcio nĩ mũndũ selfish na nĩ agĩrĩirwo gũcenjia tondũ nĩ araherithia mũtumia ũcio no nake mũtumia nĩ waigue na kĩbaa cha kujikinga rĩu ĩyo nĩ mbara tondũ magĩrĩirwo maiguane na mũndũ ndakarege ũrĩa ũngĩ tondũ nĩyo pressure no ũgũkĩmboeka by the way nĩ ũkũmboeka no ũngĩmwĩta mwarie rĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ rĩu ndarora maũndũ ũrĩa kũrĩ ndĩrona ta ũnduĩte a sex object niĩ ndĩ wa gũkũhe pressure no we ndũrangenia na marĩa ndĩrenda reason together mũthuri akĩgũagũe agĩteithie no mũndũ ndagakire nĩ kũrĩ andũ mega pride kau pride goes before a fall nake Ngai rĩ no wahota kuona ũthiĩte mũtumia ũcio arathimwo agwĩrwo kĩwĩra nake mũthuri rĩ agwe gũgũthiĩ atĩa ekwo njĩkanĩire marũrũ ningĩ andũ maranagĩrie tondũ mũndũ nĩ abutagwo mũndũ nĩ arũgamagio wĩra reke tugayanage maũndũ macio na watumia ndĩmakanie kugaga ciao nĩ ciao na cia thuri nĩ cia bamĩrĩ cia kuira thikũ biũ na nĩ ũrani ona rĩngĩ wĩna iria nyingĩ ona nĩ ũratheka by the way nĩ wagweta kaũndũ kega mũno ndeta mũtumia rĩ ingĩkorwo nĩ ndĩrarĩhwo mbeca nyingĩ gũkĩra mũthuri wakwa rĩngĩ ona wĩra gwitũ kũrĩ maũndũ marĩa aruti a wĩra maheagwo manene ta ngari ta ũrĩa ũkũgwetete ũndũ ũyũ nĩ ũgũithagia ndiũ ingĩmĩta atĩ self esteem ya mũthuri agĩaga na insecurity tondũ rĩu wakĩgĩa ngari na ndarĩ arona ta waingĩra kĩrathi kĩa arĩa marĩ no na watumia kũrĩ mahanaga ũguo agĩa ngari nginya akiumĩra ndarĩ teng'era ũrĩa arateng'eraga akahe mũthega cai nĩ agerera to be with girls twathiĩ handũ ngamwĩra
na nĩ ũratwarithia ngari yakwa. You see? Ukamwikira insecurity. Reke indo cianyu mwitiage nacio ni cianyu. Ona andu matikanamenye ngari ni yao. Tondu mundu ucio no akuna niwe wa mwithurire. Wakiambiria kumuherithia ati. Tariu ngwandikirwo ni mwanake akanjira makiendana na mutumia wake ndari wira. Magikara wega muno na twana. No we agicoka akirugamio. Mwiritu akiona wira ungi mwegega. Ajirie ni mukinyu mwisho ni matharau maria aronio. Ndakimwira agienda. No jarie na mwiritu ucio tuone kana ni tuguthondeka. Na ni uri wakora hau ugakora ati ni wariria mundu na agakorwo agicenjia. Aingi nikio ndi ofaga. Tondu haha uria ndirona message iroka athuri marauga mbeca ibangagirwo magatigirio otoni twagwithi gwicokeria ngatho. Hari ungi uranjiria ati etagio ciothe ndatigagirio na tu twaguthi gwikenia na ngitigia ati aitagwo mumero ni mutumia. Riu koguo tumbitwo differently na riu ucio ni mutumia utari heshima na muthuri. Actually ona ndari heshima na Ngai tondu ni Ngai watuire muthuri uyu munene wa mucii. Ni wega kumutigiria athie entertainment ona ayo gagithie. Hivi ndirona uria tumitwo gacuire wega. Ukamenya after this. Ni witikiire kia wega. You get? Kuri mundu rauga atiriri. Atumia gikundi kinene ri matonyaga kihiko-ini na kuguru kumwe makienda o gutaha indo cia muthuri. Ucio ni mundu uretwo John Ekikuyu. John ni murume. Gutire kaya getari nume. Tondu nima atumia ingi makoragwo kuguru kumwe thiini kuria kungija. Aro mona ni irahwa ri akaumiria. Nake Ngai akoragwo ritho. Tondu riri nona uhiki uguo mwikaga uhiki. Na kaingi twikagira kanitha-ini. Ona angi tutikagira kanitha-ini twiranaga ukamaya Ngai ni ngukuhikia no kahika. But you forget that God was present. Koguo kiria mweranaga maya Ngai kaba ngwe ndigagutige. Ngai ni arejistire. Uria waugire kanitha-ini ndigagutigana ni ndikwendaga hindi ya thina na yo tonga hindi ya murimu na hindi ya good health. Bible yugaga you better not vow than vow and not fulfill. Koguo ri mundu akiingira ni ingire akimenyaga ni auga mihitwa in whatever way arugame na mihitwa iyo na atige kumena mundu uri ungiaga. Wagi nduri miri ni ucokaga mundu agokira na njiraga atumia mundu rumene wa magwa kenda. Koguo muthuri kuvutwa ria mbere ni atigaria mangi manana na no ariukira. Kuri mundu rauga ahikire Januari na no ni arutaga wira no ahika ri muthuri wake akimutigithia wira ni tondu wa insecurity. Riu ni ararigwo are eke atia nigetha ndimonithie bata wa mutumia gukorwo akiruta wira. Ni njiraga mundu akoni wiki wekire ita best man best couple. Magerie kuiguithia muthuri waku tari uchumi hari urima mundu erite uri ungeikare muciri kuona ni kumuhe kiria ona wewe uragirania wira urehe depression ndungihota kurugama na mucii wi wiki kugu akorwo ari wira ri tiga insecurity mutumia wakumbwo ombagwo nginya mwinake na ndungimenya tondu agukwira he mbeca thie supermarket akeyunira kau na gicoka oka na sukari na migate no gutiri undu atekite ono kuma mutige na ndera na raini eni ugicomoka na jeans ginya nderu kuziero ini kugu mundu ni ehoke uri ungi na atige insecurity na atige suspicion ndakwirire hindi ngi ati kiria kiranina micii ni suspicion na provocation gwikuanira ni kindu kiuru muno ugatiriri muthuri uyu aumagarari mano acokaga hwaini koguo ndi wa bata ndiagirwo gutinda ngirumirira niki areka na ku angi nginya mekirage tudude ngari-ini ya muthuri aigua ria thire akiugaga njiraga andu thimu ino tunyitite haha ati ugikinya uguo ni uroya ya muthuri ihana gitunguru kia ngwaci
ungikiuira hakuhi na maitho maku Nĩũkũrĩra. nĩkũrĩra rĩu nayo thimũ nĩguo tondu mũndũ e free kwaria na andũ no rĩngĩ ũtaũrire a colleague nĩ kũrĩ colleagues maraimaga wega mũno na matirĩ ũndũ rĩu rĩrĩa ũkorire meranĩte hau rĩ wetereire mũndũ na banga kana na kĩndũ ningĩ andũ matige suspicion matige insecurity mendane tu tondu if you made a mistake you made it rĩu kwaba kwambĩrĩria kũrũnga ta rĩu kwĩ mũirĩtu wetuaga agĩkũtwo nĩ mũkiri akĩrĩkia kũingĩra nyũmba mũthuri agĩkora ĩno nĩ chiriku ndũngĩmũmena nĩ kwaria mũno no kũmwĩra ũrĩmwĩraga na ũkaragia ũtekwaria mũno agũkĩigua kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩ athuri ega mũno atĩ akiuma ona ndũbataraga kũmwĩtia mbeca iria tugaga nĩ mbeca cia mboga o mũthenya na ũgakora mũtumia nĩ arahota kwĩbanga nacio mũno no akoria atĩrĩrĩ arĩa maumagwo mbeca rĩ wao atĩa na matirĩ wĩra au nĩho ndĩrakwĩrĩte mũthenya ũngĩ ũcio ti mũthuri mũgi tondũ mũndũ nĩ mũndũ mũtumia ũcio angiuma na hau erwo sasa nĩ aje ũkangũgũrĩre ranji agũrĩrwo ranji atumia nĩ aria mũno ambĩrie kũmwĩra kaike we wĩ mwega atĩa nginya wangũrĩra cai niĩ ndiheagwo kĩndũ tondu nĩ arenda gũkũwin agakũhe 2,000 ũgathiĩ thoko ũkagũra irio na nyama ũrĩa inũkarĩ akarĩa ndakwĩra nĩ kũrĩ arũme marĩaga irio cia arũme arĩa angĩ so ũngĩcoka ũmũrie kĩ ũngĩmũhũrĩra kĩ we nĩ ũmũimire nĩ waganu na nĩ mehia no angĩkire atĩa nĩ agũgĩcoka kwĩ nyina rĩu koguo maũndũ maingĩ nĩ ithuĩ tũrehaga mĩciĩ mũthuri ta ũcio ũraima na nyũmba gwake nĩ ũratũma ona mũtumia ume na hau kando mũingĩ ahũne mũtumia mũhũnu ndaumaga ndekuma nja harĩ mũndũ ũrauga thikũ ici atumia marauga airĩtu metĩte wasichana marauga marenda athuri mena mbeca na nĩkĩona ithuĩ ta anake tũngiuga tũrenda atumia mena mbeca no tũkorwo tũkĩhĩtia mũno tondu rĩrĩ rĩu mwanake wa mĩaka 25 rĩ oete mathĩ ta niĩ rĩ gwĩ kĩndũ itangĩkĩmũhe no we rĩ akarĩha thirĩ rĩ aciare nyina na ithe ningĩ rĩ nĩkĩ twa worship mbeca we ugaga ũngĩenda mũndũ wĩna mbeca rĩ wĩna cigana itondũ airĩtu manogagĩria hau na kakamutu akona pesa we ukona ngapi ũrarehe kĩmetha-inĩ koguo nĩ kwĩenda na aingĩ nĩ matuĩkaga very disappointed na nĩkĩo ũrona nginya airĩtu mareanĩka gũkũ mĩtambo-inĩ makiuga ũrĩa magĩragĩra athuri acio me mbeca ndawa cia gũtũma marute na marite na mariganĩrwo nĩ andũ ao rĩu ũkona andũ marathiĩ nginya marorete na gwa caitani kũgĩra maroho koguo rĩ korwo no maigue meterere gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kwambanĩrĩria tũgũrage sturu 2 kametha it is very good no rĩu ta makamwanake ũrakora mũirĩtu wĩna nyũmba furnished nĩ akaria nyũmba ĩyo so reke tũtige kũrũmĩrĩra athuri nĩ mbeca kana atumia nĩ mbeca tũiganĩre tondũ mũheani wa mbeca nĩ Ngai na no agakũhe kũrĩ na andũ aingĩ mũno wa kĩama maina ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ndereti ĩyo no Elijah korwo no atwĩtĩkĩrie kũrĩ na andũ aingĩ marauga no mende gũkwarĩria in private na ngwĩciria mũthenya wa mũthĩ tondũ nĩ message ngoretwo ngĩona hihi no ũmahe namba yaku okay niĩ no ndĩmahe namba yakwa nĩ 12072 822 928 na no mangore harĩa office Ruprani House second floor room 213 harĩa Jivanji Gardens nĩ ngatho mũno na tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ message nĩ nyingĩ mũno no nĩ tondũ wa ithaa tũtingĩhota gũcithoma cirĩ ciothe no tũgakĩhoka atĩ thutha ũyũ nĩ ũgĩkorwo ũkĩaranĩria na wakĩama na nĩgetha ũngĩkorwo wĩna kaũndũ karakũgia nĩ tondũ haha tũkoragwo tũgĩaka mĩciĩ mũkorwo mũkĩaranĩria gũtigĩrĩra atĩ mũciĩ waku nĩ wakorwo ũkĩrũgamia na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro kana Inoro thaa 3 na mĩciĩ itũ ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri wa Inoro TV nĩ tondũ ũrĩa wetĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩu ngatho cia mwanya kũrĩ we wakorwo ũgĩtũma maũndũ maya mothe makorwo magĩkinyanĩra niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Tracy Wairimũ ngakwendithĩria wikendi njega.
Fatie kuinira kiiriko. We murangiri rangira ngoro yakwa. Kiumia giki ni tugakorwo na Azizi the Band matutongorie guthathaia mwathani. Charles Gikuga ni gukura ndirakura mitha ya kiumia giki ri turoka ku. Agendi amwe hoko makanyitanira guko kanitha-ini wa St Andrews Lironi niguo manyitanire igongona-ini rikaru ria mitha. Andu a Kimende kiumia giki twi kwanyu amucia handa thaa 5 tugakorwo kanitha-ini wa ACK St Paul's Kirita. Tukwenda kumunyita ogeni muthenya wa kiumia. Thimu itu ira mwathani atwariria nayo mweri uyu ni uhoro wa gutigana na muku wothe. Karibuni. Ndigitho ciaku ciebeba inebuthi. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndiumenyereire ngunyiti ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo gia Tabitha Ngema wa Ithaka ni mwana wa Mwenja Kihonge na Hana Njoki aciaranirwo na Atigaire wa Mbui Atigaire Kihonge na Kariuki ni mutumia wa Mutigaire James wa Ithaka Kimunyi ni nyina wa Wanjiro wa Gaki Njoki Mwenja wa Mbui Maina wa Ngui Gacina Kihonge Mwendia Mombi Kariuki wa Njohi Nyaguthie Atigaire Philipu na Njeri. Family na arata maracemania gwakio Thaya Karega Village thutha wa Moi Kibaki Hospital na Homeland Inn Thika Road muthenya kwambiriria thinashara hwaini ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukatuke Referral Hospital bypass wa keri mweri 24 wetandatu thaa 1 thutha mahoya na mathiko marumire Karega Village thutha thutha wa Moi Kibaki Hospital. Tabitha Ngema wa Ithaka kwa mathayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Frederick wa Ithaka Ndururi ni murio wa Atigaire Boniface Ndururi na Nigeri ni muthuri wa Mutigaire Rusa wa Ithaka na Esther wa Ithaka wa Kigumo Federa Hai ni ithe wa Mutigaire Ani Sophia wa Ministry of Interior Jude wa Gikoba Winnie Boniface Joan Jacqueline Hilda wa Norway na Winnie wa USA aciaranirwo na Boy Hilda Kafate Mwagi Rose Benson Charles Atigaire Margaret Rachel na Cecilia ni father-in-law wa Douglas Tom Carl Judy na agi ni brother-in-law wa Ani Roda wa USA na agi kuracemanio Goigwa na Mafada ni ugakorwo na memorial service PCA Goigwa kiumia mweri 22 wetandatu thaa 9 mwiri ukarutwo Montezuma Kabati wa keri mweri 24 mweri wetandatu thaa 2 mahoya na mathiko marumire gwake Mafada Gatanga sub county. Frederick wa Ithaka Ndururi uroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Ana wa Moyo Kabufe kiria kionekanire mweri 15 wetandatu ni mwari wa Atigaire Gakuru Mondo na Thigi ya Gakuru ni mutumia wa Mutigaire